Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, ngatho nyingĩ mũno makĩria ndĩragũcokeria nĩ gũkorwo ũgĩtũrũmĩrĩra na mũno makĩria tabarĩra citũ ciothe wĩ harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa Kenya ona nja wa bũrũri. Ngatho nyingĩ mũno arĩa marĩ kũrĩa Gulf, asanteni sana. Andũ arĩa marĩ kũrĩa mwena wa diaspora, Africa, Kenya, Iyũkia ngeithi citũ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Reverend Maina wa OTC na nĩ njũĩ na ngataũkwo na ngamenya atĩ bũrũri wothe rĩu nĩ ũramũrũmĩrĩra na nĩ ũndũ wa gũkorwo atungatĩri aingĩ marĩtie mũno no andũ makoria e, tũtũire twaragia haha Ĩĩ, nĩ hĩndĩ maũndũ maya monekana na tũtũire tũmarĩtie haha mĩaka nenda mĩaka rudi kuma 2020 nginyagia ũmũthĩ ũyũ. Nĩ mamwe ma maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩhutia na Reverend Maina wa OTC mũthenya wa ũmũthĩ tondũ twanamaria haha andũ maka ignore, ona ahunjia amwe magakĩ ignore na rĩu nĩ marona kaba mamaharie. Ĩĩ, ĩĩ nĩ wega gũkoragwo mũndũ ena guaya no arĩa angĩ matirĩ na guaya, thutha mũtheri akona anga guaya wakwa ndwĩndeithia haha hatirathiĩ wega. Rĩu macio nĩ mamwe ma marĩa tũgũgĩkorwo tũgĩcira o hamwe na ũrĩa bũrũri ũgĩ. Bũrũri ti mũthaka andũ aitũ, no nĩ wega tũcokerie Ngai ngatho tondũ nĩ atũheire bũrũri mwega, na rĩu nokuo tũgũtũra tũũhoere mũno. Na we wĩ kũu diaspora na nja wa bũrũri handũ hothe, nĩ wega kũhoera bũrũri wa Kenya, nĩgetha Ngai aũririkane mũno mũno mũno. Nĩ tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere Kenya. Ĩndĩ mbere ndaya ngũririkanie tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center. Ici nĩ ngũthi cia wĩkĩri wa terrazzo thĩinĩ wa makanitha marĩa marakwo Kenya. Angĩkorwo nĩ mũraka kanitha handũ hothe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, Express Terrazzo Center nĩ mekũmwĩkĩrĩra terrazzo na njĩra njagĩrĩru mũno. Angĩkorwo nĩ mũraka cukuru, Onokorwo nĩ university, primary, high school, gũtirĩ handũ matangĩũka kũmwĩkĩrĩra kĩndũ gĩgwĩtwo terrazzo. Akorwo nĩ ũraka apartment cia gũkomborithia, flat cia gũkomborithia, nĩ ũraka mũkawa, nĩ ũraka bengi, nĩ ũraka thibitarĩ, nĩ ũraka kĩganda, nĩ ũraka petrol station, kũndũ kũu guothe nĩ megũgũteithia kũhota gwĩkĩra terrazzo na wĩkĩri wao nĩ wa kĩrathi kĩa igũrũ. Ũngĩmoria ciĩgiĩ terrazzo nĩ maithĩranĩtie wega biũ. No na ũngĩhũra ũmorie nginya cia kabro, rĩngĩ no megũgũteithĩrĩria gũtigĩrĩra atĩ nĩ wekĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩguo no ũmahũrĩre thimũ, namba ciao nĩ 0798 333 000, 0798 333 000, ona kana ũmacerere harĩa Eastern Bypass ĩrĩa ya Kamakis, wahĩtũka RFH Hospital, nduka yao ĩ hau mbere nĩ ũkuona sign board thaka ciĩ hau mbere ndune, aranĩria nao nĩgetha mũbangane no ũndũ ngũkũacua nĩ atĩ wĩra ũrĩa megũkũrutĩra nĩ wĩra mũthaka mendagia material na mageka installation no ũkorwo nginya wĩna mabundi we ndũkaigua ũkĩmaka metie material megũkũrehera nginya mũrango-inĩ wa site yaku ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega ndĩkĩrĩrie na na itanarĩkĩrĩria kũrĩa matu nĩ ndigĩtie gaburoti kamwe ke handũ highway-inĩ. Kũngĩkorwo nĩ wendaga gaburoti Matuna na wahĩtũkĩrĩirwo, ndĩna gaburoti kamwe ke handũ highway-inĩ ka 400,000 na deposit nĩ ciringi 50,000. Rĩu kau ge barabara-inĩ kana nĩ project-inĩ ĩhutĩtie highway na no kamwe gatigaire ho. Koguo ũngĩgabatara hũrĩra 0798008008 nĩ thĩinĩ wa project ĩrarĩ na mburoti hakuhĩ thate gatigarĩte o gaburoti kamwe tu ka 400,000 Matuu highway-inĩ kuma Matuu is less than 20 minutes na ndũkwarũka ona ha ke highway-inĩ ndĩkĩrĩrie na kũrĩa mwena wa Juja Eh, ndika ndakũhe namba nĩ 0798008008 ũngĩhũrĩra nĩ ũkuona kau kamwe ndĩkĩrĩrie na kũrĩa Juja nĩ ũndũ wa Shilo Gardens kũrĩa mwena wa Juja Athi project ĩrĩ ndagĩka ithatũ kana inya kuma Juja Athi Shopping Center and of course harĩa hetagwo Juja Farm Shopping Center kuma hau gũthiĩ haha Juja Athi is around 10 minutes na no wega gũkũririkania atĩ Juja nĩkuo gĩkũyũ kĩingĩ gĩakĩte na nokuo gĩkũyũ kĩingĩ kĩrahũranĩra gũthiĩ gwaka na gũikara ũtũre koguo we wĩ nja wa bũrũri na nĩ ũrigagwo nĩ haha ũngĩaka handũ ũngĩaka kamũciĩ gaku ka ritaya handũ ũtakorio kĩũria nĩ mũndũ gĩkũyũ-inĩ biũ rĩu kũrĩa Juja Athi nĩkuo ndagũtũma broti nĩ ciringi 790,000 ĩyo nĩ installment kana 690 cash na no wega gũkũririkania deposit nĩ ciringi 200,000 kana No rute 150,000 deposit tondu customer service week nĩ twahotire kũ retain kĩndũ gĩgwĩtwo deposit ya 150,000, na rĩu kĩrĩa ũgwĩka nĩ kwaria kwaria na niĩ, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 4. Rĩu ndwaranĩrie na niĩ nĩgetha wĩgwo na actually nĩ gũthira irathira. By the way, itigarĩte less than 10, actually itigĩte less than 10. Ũngĩkorwo nĩ ũrenda Ng'anju Njathi Shilo Gardens, mũndũ witũ, courtesy of Maryland Realtors Limited, wĩ hakuhĩ kũhetũkwo tondũ itigarĩte less than 10. Oya namba ya thimũ 0798008008 kana ya Mr. Maina 0720203721 nĩgetha wĩgwatĩre kũrĩa Ng'anju Njathi na umenye gati ndũkae gũkĩhetũkwo nĩ gatĩri kau tondũ nĩ kega na ke handũ hega. Rĩu mahinda mega ngorwo ngĩkaribisha Reverend Maina wa UTC. Karibu sana. Ah, thank you mũno. Ndakena nĩ gũkuona. Asante, ona nĩ ndakena mũno. Ĩ na Ngai akũrathime. Ũrĩ okuo? Niĩ ndĩ kwega na Mwathani. Nĩguo. Niĩ tirĩ na ũru. No thayũ wa Ngai. Ĩni. Niĩ nĩ ndakena nĩ gũkuona na mũno makĩria nĩ gũkorwo ngĩkĩrũmĩrĩra ona ũrĩa bũrũri wĩikaire, na rĩmwe na rĩmwe nĩ tũconokaga mũno tuona maũndũ magĩkĩka marĩa twanerwo na twanaigua, no tũka assume. Ĩĩ, Kenyans, we are good at assuming. Rĩrĩa ũndũ wahanĩka rĩ, by the way, tũtiaragia maũndũ haha nĩgetha mekĩke, twaragia ĩta warning nĩgetha andũ mahoe tũgitĩre maũndũ maingĩ. Ũmũthĩ ũyũ ngwĩciria maũndũ marĩa marekĩka nĩ maronekana ta marahinyĩrĩria andũ aya aitũ, na kũhinyĩrĩka kũrĩa kũrahinyĩrĩka nĩ tondũ nginya nĩ twatiganĩirie mahoya. Ithuĩ ona twaheo ũnabii ugaga nĩ athiĩ karĩ we waragĩrio nĩ Ngai, Ĩĩ, karĩ nĩ akire karĩ we Ngai aheaga ndũmĩrĩri, rĩu tũgakĩrega kũhoya, rĩu tũgakĩhinyĩrĩrio, tũgatindĩkwo, rĩu tũrĩ ahatĩke. Tũrĩ hatĩke mũno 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 mũno. No Ngai e hamwe na ithuĩ. Ngwenda twambe tũhoe nĩgetha njoke ngeithie mwĩroreri. We Ngai ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa ũtũũraga tene na tene, tũgũgũtĩĩa Ngai na nĩ tũgũkwambararia nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũhe ihinda rĩrĩ, Mwathani, nĩgetha twarie kiugo gĩaku. Jehova, twoka mbere yaku, Mwathani, tũnyihĩte, Mwathani, mbere yaku, Baba, tondũ nĩ tũkwenda, Ithe witũ, ũndũ wothe tũngĩka, Mwathani wa mũthingu, wĩtĩkĩre gũtũtongoria, wĩtĩkĩre gũtũhe Roho waku Mũtheru nĩgetha atũtongorie, nĩgetha kĩrĩa kĩngiuma thĩinĩ wakwa, Mwathani Ithe witũ, gĩkorwo kiumanĩte na kũrĩ we, nakĩo gĩtuĩke ũteithio thĩinĩ wa andũ aku, thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona mabũrũri marĩa mangĩ, ona kũrĩ andũ arĩa othe, Mwathani Ithe witũ, morĩtwo nĩ hinya. Na tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ mwĩhokeku, Baba, ningĩgũthaitha, Mwathani, tondũ kiugo gĩtwĩraga atĩ wĩtĩkio nĩ ũtũmaga maũndũ manene mekĩke. Mwathani, kiugo gĩkĩ ngĩaria, Baba, arĩa othe megwĩtĩkia, Jehova Ngai, wĩtĩkĩre, Mwathani, kũmateithia, Ithe witũ, ona ũrĩa megwĩtĩkia ũmahingĩrie merirĩria ma ngoro ciao. Mwathani, ona rĩu nĩ tũretĩkia atĩ ihinda rĩrĩ bũrũri witũ ũkoretwo wĩna thĩna, nĩ tũretĩkia, Ngai, atĩ wĩ hamwe na ithuĩ, bũrũri witũ nĩ ũkũhona na nĩ gũkũgĩa thayũ nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tũramenya ihinda rĩrĩ, Baba, andũ othe maikarĩte metereire, Ithe witũ, ũrĩa gũgũthiĩ, Baba, no nĩ tũrehoka rĩtwa rĩaku rĩu rĩna hinya na rĩna ũhoti. Mwathani Ithe witũ, Jehova Ngai, we nowe ũĩ kĩrĩa kĩagĩire gatagatĩ ka mũthamaki na mũnini wake, Jehova Mwathani Ithe witũ, na thĩna ũrĩa wĩho, Jehova Ngai, we nowe ũngĩcoka kũũhonia. Ũka, Ithe witũ, nĩgetha ũringwo nĩ tha, nĩ tondũ ũguo tiguo twetereire. Ithe witũ, ithuĩ tũretereire kuona ũhotani na maũndũ manene magĩtũtongoria me ngwatanĩro ĩmwe o ta ũrĩa matwĩrire na magĩtwĩra nĩ megũtũria ngwatanĩro. Mwathani, ndagũthaitha, Jehova, roho ũcio mũũru watonyire gatagatĩ, Ithe witũ Ngai, ũrotũma na wage hinya. Jehova Ithe witũ, ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũramenya Deputy President ngoro yake nĩ thinĩkanu, Mwathani, na no mũndũ ta andũ arĩa angĩ. Baba, ndahoya wĩtĩkĩre kũmũnyitĩrĩra, nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩraiga tũmagĩrĩrie arĩa matarĩ na hinya, ona arĩa maru mao marainaina, Baba, marĩa maregerete, Ithe witũ Ngai, ũkaiga tũmekĩrage hinya. Jehova, ndahoya hinya waku na ũhoti waku, Ngai, ũrogĩa hamwe nake, na tondũ wĩ Ngai mwega, maũndũ ma mothe nĩũĩ ikĩambĩrĩria kĩamo, Baba, na arĩa othe, Ithe witũ, mahũthĩkĩte na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, Mwathani, twĩna wĩtĩkio kwĩna mũthenya ũroka, Baba, na nĩ mekwanja kwĩyumbũra ũrĩa mekire, ona arĩa mamũkĩrĩte mahaki. Mwathani, we Jehova ndũciraga na mahaki marĩa maheanagwo nĩ andũ, no Ithe witũ, we ũciraga na ma na kĩhoto. Nĩ twetereire kuona ũhotani waku, Ngai, nĩ tondũ ũraiga ona rĩrĩa rĩothe tũgũkorwo nĩ magerio tũgakenaga, nĩ tondũ, Ithe witũ, nĩ tũriumĩra tũrĩ ahotani. Kiugo gĩaku thĩinĩ wa Jeremia kĩratwĩra atĩ nĩ ũratwĩciria meciria mega ona ma thayũ. Mwathani, Ũguo nĩguo tũĩ Baba atĩ twĩ hamwe nawe na tũkwendete Ithe witũ Jehova, tũtirĩ hoto Mwathani. Jehova Ngai, ndingĩriganĩrwo nĩ gũkũhoya nĩ tondũ wa andũ a bũrũri wa Kenya arĩa me hatĩka-inĩ. Ngai, ũromaiguĩra tha Ngai wakwa, no maririkane Ngai, wega waku ũromakinyĩrĩra o mũndũ o mũndũ. Baba, nĩ kũrĩ kĩrĩa kĩramũnyarira, nĩ kũrĩ kĩrĩa Ithe witũ gĩtũmĩte age thayũ. Ngai, ũromateithia arĩa me mabũrũri ma nanja Mwathani, onao ndamaiga guoko-inĩ gwaku Ithe witũ, arĩa njũĩ, arĩa twanaria, ona arĩa tũtarĩ twaria nao Mwathani. Ithe witũ a mũthingu, wega waku ũromakinyĩrĩra o mũndũ o mũndũ harĩa arĩ. Ngai Jehova Ithe witũ, ndũngĩmatwara mabũrũri mogeni gũtarĩ na gĩtũmi gĩaku. Ngai, ndagĩkũhoya Baba, ndũkareke Ithe witũ Mwathani matuĩke a gũcayagĩra me bũrũri ũcio, megũcaya me bũrũri ũcio, ona kana marĩrage Mwathani. Jehova Ngai, ũromaririkana Mwathani, kĩrathimo kĩrĩa ũmaigĩire mabũrũri macio mogeni. Ithe witũ Jehova Ngai, ũrotũma Baba metĩkĩrwo nĩ tĩri wa mabũrũri macio, metĩkĩrwo nĩ rĩera, ona ũtonga Mwathani ũrometĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa othe Ithe witũ Ngai mena macira, arĩa me hatĩka-inĩ Mwathani, we nĩ ũĩ. A mũthingu na arĩa Ithe witũ Jehova matarĩ mawĩra, Ithe witũ no ũmoĩ. Arĩa matarĩ maratathi, Ithe witũ nĩ ũmoĩ. Jehova, twakũhoya ndũkanareke makainũka mategwatĩire kĩndũ, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Nacio ihingo ciothe Mwathani iria ciaragia thĩna mĩtũrĩre-inĩ yao Mwathani, nĩ tondũ ũraiga atĩ nĩ ũgaciunanga, na rĩu Mwathani nĩ njũĩ hinya na ũhoti i guoko-inĩ gwaku. Ĩtĩkĩra kũmaunangĩra nĩ tondũ wa wega waku. Weka o ta ũguo, ngumo na ũgoci gũcokerera. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere, we nĩwe twĩhoka maũndũ-inĩ mothe atĩ nĩ ũgũtũtongoria, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe Ngai, rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya ona twetĩkia. Amen. Amen, amen. One niĩ ndikĩrĩ na ũru na nĩ ngoretwo ndĩ mwega. Njoke ngeithie mwĩroreri witũ, njuge nĩndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Njĩtagwo Reverend Maina wa OTC, na ngoro yakwa nĩ njega na ĩna thayũ. Nĩ njũkĩte nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai ekwenda, no ũmũthĩ nĩ ngwenda kũũmĩrĩria andũ mũno na kiugo kĩa Ngai, na tondũ kiugo noguo kĩrauga, tũmagĩrĩrie arĩa matarĩ hinya, ona arĩa ngoro ciao ithuthĩkĩte, tũmomagĩrĩrie, tũmere igũrũ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Ona rĩu bũrũri witũ wĩ hatĩka-inĩ, kwĩna mbara nyingĩ, kwĩna inegene rĩingĩ, ihinda rĩrĩ andũ matukanĩirwo, ona makarigwo bũrũri werekeire ha na tũrĩrĩkĩrĩria atĩa. Ndĩrenda kũmwĩra nĩ kũrĩ na ũhotani wa Ngai kũrĩ arĩa mekũmwĩhoka, tondũ Ngai witũ ndarĩ ahotwo. No gũkorwo kwĩna mahaki maingĩ mũno nĩgetha Deputy President ehere, no Ngai nĩoĩ ũrĩa arĩrĩkia nake. Koguo niĩ ingiuga tũmũige mahoya-inĩ, tũmũririkane. Njoke njuge ũhoro wa Ngai toguo wauga barũthi, rĩngĩ nĩ twaragia na andũ makaga kuoya na ũritũ, no rĩrĩa ũndũ ũcio wakinyanĩra nĩguo andũ macokaga kuga haiya na nĩ twerĩtwo, tondũ andũ matioyaga mũrigo wa mahoya. Nĩ andũ anini mũno rĩrĩa tũraria makoragwo me mahoya-inĩ. Nĩonire mũthenya wa Sunday Deputy President akiuga nĩ ekĩrĩirwo irio poison, na maũndũ macio nĩ mamwe ma marĩa twanagweta na gwĩciria ti gwĩciria meho video-inĩ o gũkũ nĩ njarĩtie, na ngacoka ngaiga atĩ ona we mwenyewe rĩrĩa anjĩtire rita rĩa mbere nĩndamwĩrire emenyerere microphone na kĩndũ gĩothe gĩa kũrĩa, na twaria nake nĩ twacokire thikũ igĩrĩ ithatũ ũguo igĩthira, tũgĩcoka tũkĩaria na mũtumia wake Dorcas, na rĩrĩa twaragia nake ũndũ ũcio noguo ningĩ wokire, ngĩmwĩra amwĩre emenyerere microphone na emenyerere kĩndũ gĩa kũrĩa, tondũ nĩ ategetwo na njĩra nyingĩ mũno na agathiũrũrũkĩrio nĩ thũ, na andũ amwe me mwena wake no thũ ciake, na ngĩmwĩra emenyerere mũno tondũ nĩ kũrĩ na andũ makoragwo makĩmũrekondi. Rĩu ndeto icio rĩrĩa twaciaragia barũthi, mũndũ nĩ angĩarigirwo atĩrĩrĩ, nĩ a mekũmũrekondi na thũ ciake rĩ ndatwaranaga nacio. Rĩu ũhoro ithe ndũrakĩyumĩririe, kinya nyũmba yake nĩ gwĩkĩrĩtwo indo cia kũmũrekondi. Koguo niĩ njĩre andũ, rĩrĩa tũraria ũhoro wa Ngai, nĩ Ngai akoragwo atũguũrĩirie na agatuonia, agatwĩra marĩa twagĩrĩirwo kuga na marĩa twagĩrĩirwo kũhoya, marĩa njagĩrĩirwo kũhoya na marĩa mwagĩrĩirwo kũhoya. Koguo niĩ njuge bũrũri witũ harĩa ũrĩ, o ta ũrĩa ngoretwo ngĩmwĩra, bũrũri witũ ndũrĩ handũ hega na nĩ kũritũ mũno, na njĩre ona arĩa mareka maũndũ macio mothe, Ngai nĩ etereire mũno mũrĩkie gwĩka ũrĩa mũrenda, nĩ tondũ ihinda rĩa Ngai ona rĩoka nĩ mũkũmaka mũno, na ihinda rĩa Ngai rĩ hakuhĩ mũno, rĩtirĩ kũnene. Na nĩ njũĩ maũndũ maya mothe ũguo marekwo, ihinda rĩa Ngai rĩakinya nĩ mũkũmaka mũno. Koguo rĩ, ũndũ ũrĩa ingĩmwĩhoya, na hoe Mr President, ndĩmwĩre ihinda rĩrĩ ti rĩa kũrũa, ihinda rĩrĩ nĩ rĩa gwetha thayũ bũrũri-inĩ witũ, ihinda rĩrĩ nĩ rĩa andũ kũnyitana, nĩ tondũ barũthi harĩa kĩgongona kĩa Ngai gĩkwanjia kwarĩria, na kĩgongona nĩ kĩanjĩtie kwaria. Na ũngĩririkana hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta, nĩ tweraga atungatĩri maũndũ maya tũreka nĩ tũgacaya hĩndĩ ĩmwe na nĩ tũkaugaga narĩ korwo nĩ tũĩ. Ũnjĩre nĩ mĩaka igana kuma hĩndĩ ĩyo? Nĩ kĩndũ mĩaka ĩna. Tũkiuga atungatĩri nĩ mũgacaya. Na ngĩmwĩra Ngai araiga ũguo ateti maroka makanitha-inĩ manyu. Nĩ kũrĩ na gĩconoko kĩnene mũno gĩtũng'etheire. Rĩu Sunday nĩguo ndaiguire kanitha nyingĩ mũno ciaria. Nĩ ciaririe. In fact ona mũndũ eciria nĩ kwĩrana. No nĩ magapurecwo nginya makaigua ca. Ĩĩ. Na rĩu ĩ, ũndũ ũrĩa niĩ ũmakagia ĩ, ithuĩ twarĩtie mĩaka ĩtano. We ũtũrĩte warĩtie. Ona rĩu ũcio ũrĩa wahũmũka. Ĩĩ, makĩaga kũigua. No kanitha rĩ, imwe rĩ, ciraririe Sunday. Na ũhoro ũcio ũrathiĩ mũno. Koguo kũrĩ andũ matuaga atĩrĩ, rĩrĩa tũraria rĩ, ti ta tũrĩ akinyanĩru wega, kana ndũmĩrĩri citũ rĩ, ti ta nginyanĩru wega. Ngwĩciria no gũkorwo tũtarĩ na rĩtwa rĩu inene. Kana nĩ tũciaragia na Gĩkũyũ? Ĩ kweli. Nĩ ũndũ wega niĩ ona ndiũĩ nĩ atĩa gũthiaga. Acio mararirie mũthenya ũmwe. Na ũgakora nyamũ icio iturendete mũno mũno mũno. No ithuĩ nĩ twarĩtie mĩaka na mĩaka. No ngakena ona twarĩtie mĩaka mĩingĩ rĩ, nĩ ndĩrona comment-inĩ andũ makiuga, hĩ mũtungatĩri ng'ania nĩ aria. Ngona comment-inĩ makiuga, hĩ ona ũhoro ũyũ nĩ warĩtio kwa barũthi wa thayũ nĩ Maina wa UTC. Ngakiuga Ngai nĩ mwega tondũ ti gũcindana tũcindanaga ũhoro-inĩ wa ndũmĩrĩri. Na njoke njuge atĩrĩrĩ, niĩ kũrĩ andũ ngũtĩĩa mũno haha na ndĩmarutĩre ngobia. Mũtungatĩri Teresia Wairimũ, niĩ nĩ ngũmũtĩĩa mũno na njuge Ngai amũrathime. Tondũ niĩ ndirĩ ndeciria, ndanamũthikĩrĩria no ndingĩremire ndĩcirĩtie no arie kĩndũ ta kĩu araririe. In fact, niĩ tondũ ndĩ mũrũmĩrĩri wake, Ndireciragia no arũgame boldly na actually niĩ nĩ ndĩrakenire tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kanitha wa Kristo ũrũgamĩte ũkoiga ca tũrĩ arata nĩ sawa nĩ tũaine na woka gũkũ twarie cia Ngai no harĩa bũrũri ũtarathi wega rĩ reke kanitha ũtige kũhingwo kanua. Nĩguo. Niĩ mũtumia ũcio araririe ndĩrakena mũno na ndaiga Ngai amũrathime mũno tondũ ndanaria na guoya, ndanenda kũmenya nĩ atongoria arĩkũ manakorwo kuo gwake. Ona arĩa ithe nĩ manamũcera. disappoint ateti arĩa magũthomete mũthenya ũcio. Nĩ arekire wega mũno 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 na Ngai akũrathime mũtungatĩri Teresia Wairimũ. Na korwo kanitha rĩu ciahana ũguo ona mũtungatĩri Apostle Maina, James Maina, Commander, onake Ngai amũrathime tondũ nĩ atũrĩte arĩtie atarĩ na guoya. Tondũ ti mbia twethaga na kanitha, no kanitha iria iretha mbia na atongoria rĩ, citingĩtĩkĩra kwaria nĩgetha itikamenwo. Coka wĩyũrie atĩrĩrĩ, kanitha ciaria ihinda-inĩ rĩa Rigathi, tondũ ona mbere ĩyo rĩ, gũtanagĩa maũndũ maya rĩ, na githĩ to kũrakĩrĩ na thĩna wa bũrũri? Na githĩ gũtirakĩrĩ na moritũ maingĩ mũno? Na kanitha itiraragia. Koguo ndũmĩrĩri itũ nĩ ĩrahinga atĩ Ngai e mwena witũ na Ngai e mwena wa Rĩu we ũhana ũhana Johana na Isaia arĩa maguũragĩrio maũndũ magoka. Maũndũ marĩa Rĩu magoka. moka nĩguo aya angĩ mararia no we no waguũrĩirio. Niĩ ndaguũrĩirio. Na nĩ wega twĩre kanitha ti wega gũkorwo na guoya tondũ nĩkĩo kanitha ĩho. Nĩkĩo ĩho kanitha. Na kanitha nĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũtara bũrũri. Nĩguo. Ũguo ngaiga atĩ maũndũ macio korwo kanitha ciarahũka Actually nĩ ndĩrakenire tondũ ndĩreciririe thirikari ndĩgũtara kanitha rĩngĩ. Kanitha nĩwona ona maũndũ maya maingĩ ma Mackenzie na kanitha nĩyo yagwo nĩ gũikara thĩ ĩthondekere mawatho marĩa mekũmĩ regulate nĩgetha meherie mĩkora ĩyo yothe matigie andũ arĩa arĩo. Koguo kanitha ĩna hinya wa kũhota kwĩra thirikari tũgũikara ũna, kwĩra thirikari tiganai na kamĩtĩ ĩyo mũrathondeka yanyu, reke tũmbe itũ na nĩ mũkuona ũrĩa tũgwĩka na nĩ tũkũ regulate. Koguo reke twambĩrĩrie kuona kanitha ĩraria, kanitha ĩngĩhota. Kũiguithania atongoria na nĩ yangenirie kuga atĩ hakinya nĩ ha kũiguithanio rĩ, Ngai aroiga tũrekanĩre. Akorwo nĩ kũrekanĩra rĩ, nĩ tuororoiei ngoro. At times nĩ wega kanitha ĩkaria na ĩkaria boldly, nĩgetha tũgakĩonio maandĩko maroiga tũreka moiga tũrekanĩre rĩ, tũtigei kũmia ngoro. Ĩĩ, no tuonaga maũndũ maya tũkirĩte na gũkũ no harĩa twendaga kwaria mũno. Na noguo tugaga atĩrĩrĩ, bũrũri ũrĩhona nĩ ũndũ wa kũrekanĩra. Rĩu rĩ, ona angĩkorwo ithuĩ rĩngĩ twanaga kũiguĩkana wega rĩ, na mũgambo witũ wanaga gũkinya harĩ arĩa o rĩ, tondũ nĩ kũrĩ mĩgambo ĩngĩ ĩraririe rĩ, rĩu nĩ makĩigue. Na nĩ ndũmĩrĩri itũ yahũrwo mũhũri. Mũigue na mwĩtĩkĩre, tũrekanĩre na tũhoe mũno. Nĩkĩ gĩatũma kanitha ciarie ihinda rĩa deputy president? Tondũ maũndũ marĩa arekwo ti maũndũ ma kĩhoto. Na Ngai we mwene nĩ arona. Na niĩ njĩre mũthamaki witũ, ngĩthiĩ kũingĩra kiugo-inĩ, ũmũthĩ ngugĩte nĩ kiugo, ndĩrenda kũũmĩrĩria andũ na kiugo. Njĩre mũthamaki witũ, gũkorwo atĩ nĩ eheria deputy president Rigathĩ wa Gachagua, tiguo bũrũri ũkũhona, nĩ ũkũritũha mũno. Njoke njũre njĩre Kithure Kindiki, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, gĩtĩ kĩu ona ũngĩheo ũgĩikarĩra mũthenya wa ũmũthĩ, ndũngĩona thayũ, tondũ gĩtĩ kĩu gĩtirĩ na thayũ. Na gĩtĩ kĩu nĩ kĩrongorerie maũndũ maingĩ mũno, tondũ ona wagĩikarĩra, nawe ona ũngĩgĩikarĩra, ũgũgĩikarĩra ta mũndũ ũtarĩ gĩtĩ-inĩ. Na nĩ ũgũkorwo nĩ moritũ maingĩ mũno, na ũhobanĩrio nĩ maũndũ, kinya ũgacoka kwĩrira, ugage nĩ kaba ũngĩakirĩrĩirie gĩtĩ kĩrĩa wahetwo. Koguo nĩ wega wĩtĩkĩre tu o ta ũrĩa arĩa angĩ mararegire, na njokerie mũndũ ta Ndindi Nyoro ngatho, ndĩmũcokerie ngatho mũno, nĩ tondũ nĩ araregire kwambithia Rigathĩ wa Gachagua. Na araiga cigana nĩ ciaigana, ũrĩa gũgũthiĩ rĩ nĩ gũthiĩ. Na arĩ korwo Kithure Kindiki nake auga niĩ hakwa tondũ nĩ nengeretwo wĩra nĩ thirikari, ndigwĩtĩkĩra kwambithia Rigathĩ wa Gachagua, tondũ thaa ici andũ no makene mũno, tondũ ũmenye o gĩkundi o gĩkundi kũrĩ ũrĩa kĩrenda, na ũngĩthiĩ ũregane nakĩo kinya nĩ ũkũhũrwo. Kwĩna gĩkundi kĩra support Kithure Kindiki. Nona kwĩ gĩkundi kĩrarega, kwĩ gĩkundi kĩrenda andũ angĩ. Koguo rĩ, nĩ wega tũrore nĩkĩĩ kĩaha gatagatĩ-inĩ, nĩ thĩna ũrĩkũ ũyũ ũtũhobanĩirie ũũ, nĩ thĩna ũrĩkũ ũyũ ũtũng'etheire, tondũ twaga gwĩka maũndũ maya nĩ tũkuona ũgwati mũnene. Na nĩkĩo ũronaga hĩndĩ ĩrĩa Ndindi Nyoro araugagĩrwo ngemi, gũkerwo nĩwe, nĩwe tũrona, gũkĩonekana Ndindi Nyoro rĩ, ena ũgĩ ũhana wa Gachagua, ena ũgĩ mũingĩ mũno, ũyũ twamũrehe haha nĩ agatũgia. Na Kithure Kindiki ona angĩikarĩra gĩtĩ kĩu, mĩaka ĩno ĩtatũ ĩkiuga nĩ gũthira, mangĩkorwo mahĩtanĩtie, tondũ tiwe makarũgama na president ũrĩa wĩkuo. Na nĩ kũhenio arahenio. Neyo ĩgũkorwo ĩ njĩra ya gũtũma rũrĩrĩ rũgayũkane, tondũ haha nĩho tũrenda kũgayũkanĩrio. Tuonithio Mũmĩrũ ti Mũgĩkũyũ, na Mĩrũ nĩ aitũ, nĩ Agĩkũyũ twendete, na nĩ tũĩ nĩ matwendete. Mana support bũrũri wa Kenya na tũgakena. Ona nĩ ngũririkana he hĩndĩ gwatuĩkĩte kura nĩ tũrorete kũhotwo, gũkĩrehwo kura cia nithi. Ĩĩ, cia Tharaka Nithi. Gũkĩgĩa na ũhotani. Koguo andũ acio nĩ andũ aitũ. Na ihinda rĩa Kithure Kindiki rĩakinya rĩa kũrũgama rĩ, Ngai nĩ akamũhe gwĩtĩkĩrĩka ihinda rĩake rĩakinya. No nĩ atĩrĩrĩ, niĩ no njĩre Ndindi Nyoro ndagateng'erere maũndũ, tondũ Ngai nĩ kwĩna ihinda rĩa Ngai rĩa kũmũharĩrĩria agatuĩka kĩu endaga. Na nĩ agatuĩka mũndũ mũnene mũno bũrũri ũyũ etĩkĩra gũkirĩrĩria na ikare Ngai-inĩ. Na ciugo ici tũraria, no ithuĩ twaragia ũhoro witũ ũkonekana tarĩ o story tũraria. No nĩ kũrĩ hĩndĩ tũgaikara haha. Ngai aharĩrĩirie Ndindi Nyoro na ndagakorwo akĩmenya, tondũ nĩ andũ magakorwo makĩmwenda. Na nĩ gũgakorwo na kĩũndũ kĩho kĩnene mũno kĩa andũ kũmwenda. Kinya kabira ici ingĩ ciugage Ndindi Nyoro nĩwe tũrenda, Ndindi Nyoro nĩwe tũrenda. No aikare raini-inĩ ya Ngai, na niĩ nĩ njũĩ ũnabii wakwa ndũrĩ wakorwo na matũhũhũ. Na nĩ njũĩ harĩa Ndindi Nyoro ũkũiguĩra ndũmĩrĩri ĩno ya Ngai, wetĩkĩra kũnyiha, Ngai nĩ egũkũhotanĩra maũndũ manene mũno. Na ndũkae gwĩtigĩra, tondũ andũ arĩa maraigire no me hatĩka-inĩ mũno, ũkweherio itĩ-inĩ, na angĩ matũngane na mathĩna maingĩ mũno. Ona angĩ nĩ mekũhingũrĩrwo macira, mũgũtũmĩrwo KRA. Na niĩ roho wa Ngai ndahenagia. Koguo njuge atĩrĩrĩ, rekei tũhoe Ngai na twendane. Barũthi ngũririkanie hĩndĩ o ya thirikari ya Uhuru. Reke tũkaragie maũndũ marĩa mahingĩte. Nĩ tweraga andũ atĩrĩrĩ, twaikaraga mwena ũrĩa. Atĩ kwĩna hĩndĩ ĩroka nĩ tũkarĩra mũno. Tũgĩetha uhuru na bũrũri ũkorwo na kĩrĩro kĩnene mũno kĩrĩa tũtoĩ gĩkaninwo nĩ kĩ. Niĩ hĩndĩ ĩyo tiguo ndagĩthiũrũrũkaga ngĩrĩraga, ngĩrĩrĩra bũrũri, andũ makanjĩta wa maithori. Rĩu niĩ Ngai rĩ, ĩ ndakĩeheretie kĩrĩro mwena wakwa. Rĩu kĩrĩro kĩ mwena wa Jeremiah Kĩoni, Agathoni wa Mũcomba, o arĩa ndagwetaga, o arĩa twagwetaga Kĩmani Ngũnjiri. Tigai gwĩka Uhuru ũguo ĩ, kwĩna hĩndĩ ĩroka nĩ mũkarĩra. Ciugo o iria twaragia, na andũ mathiĩ marore video icio, o ũrĩa twaugaga na nĩ twamagwetaga nĩ makarĩra. Rĩu ithe tio mararĩra, maronekana media-inĩ, nĩo mararĩra social media. Tondũ nĩ maregire kũigua ndũmĩrĩri. No nĩ ndĩrakenera Ngai, tondũ rĩu kwa ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ, nĩ maiguĩte. Ona mheshimiwa Ngũnjiri ũrĩa wa Naikuru, nĩ Kĩmani Ngũnjiri, onake rĩu nĩ arahũrire thimũ nĩ araigire rĩu nĩ ngwenda gũthikĩrĩria. Koguo rĩ, maũndũ marĩa ndaragia rĩ, nĩ monaga na nĩ maiguaga, no kĩrĩa mekaga nĩ kũhũthia. Kĩmani Ngũnjiri ngĩkwĩra, nĩ ũgaconorithio mũno nĩ thirikari ĩrĩa ĩgoka, na nĩ ũkaga gĩtĩ, na ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũkinyanĩru, na ũrore hĩndĩ ĩrĩa ndawaragia. Koguo niĩ kĩrĩa ingiuga rĩ, ona kũhana oro ũguo rĩ, tũtikũmenana, nĩ tũkwendana na tũnyitane tũtuĩke kĩndũ kĩmwe. Na niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwehereria kĩrĩro gĩkĩ. Na nĩ njũĩ kwĩna ihinda rĩgũkinya twambĩrĩrie mahoya na tũthiũrũrũke. Niĩ nĩ ngoretwo ngĩthiũrũrũka na ngathiĩ kũrĩa Ngai arandeithia, ngathiĩ ngaheana ndũmĩrĩri na ngahoya na andũ na ngakena mũno. Na mũtumia ũcio wangũrĩire speaker ya gũthiũrũrũka, wamũkĩre ngatho ciakwa nyingĩ mũno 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 mũno, tondũ ndĩrathiũrũrũka. Ona we ũranjĩkĩra ngari maguta ũkanjĩra ndagwĩkĩria maguta 1000 kana 2 kana 5, ũkanjĩra ĩkĩra ngari maguta ũtware ndũmĩrĩri, Ngai akũrathime tondũ nĩ gĩtĩo kĩnene mũno. Rĩu niĩ ngwenda kũmwĩra, rekei tũmĩrĩrie andũ arĩa ngoro ciao ithinĩkanĩte, tũmĩrĩrie wa Mũcomba, tũmĩrĩrie Kĩmani Ngũnjiri, tũmĩrĩrie andũ arĩa othe makoretwo me kĩrĩro-inĩ. Niĩ Jeremiah Kĩoni nĩ ndĩronire akĩra ndaiga kaĩ ũyũ angĩrĩra. Na ũmenye kwĩ hĩndĩ ahũrĩire thimũ akĩnjĩra, hĩ ndũmĩrĩri iria ũkoretwo ũkĩaria rĩ, rĩu ithuĩ ta atongoria nĩ tũrabatara tũithikĩrĩrie. Akĩnjĩra reke ndauma Mombatha nĩ ngũka tuonane. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ndarĩ auma Mombatha, tũrĩte Mombatha. Atongoria aitũ mathiaga ũũ makariganĩrwo. Koguo no nyende kuga atĩrĩrĩ, kĩriganĩro nĩ ũgwati. Tũragiai kĩririkano, tondũ kĩririkano nĩ kĩrehaga umithio. No rĩrĩa twariganĩrwo kana tũgakorwo nĩ tũĩ ũndũ, no tũgatua ũndũ ũcio ti ta tũũĩ, kwĩna thĩna mũnene mũno na ihingo iria mũigĩirwo nĩ nditũ mũno na ndiũĩ tũgwĩka atĩa. Njuge Ngai witũ arotũiguĩra tha. Humbũragĩria thĩinĩ wa ibuku rĩa Judges, nĩyo atirĩrĩri bũrũri, 16 kũrutia hau ĩmwe, nĩgetha tuone rĩrĩ, nĩ kũrĩ hĩndĩ gũkoragwo kwĩna maũndũ rĩngĩ maritũ mũno, tũkarigwo tũgwĩka atĩa na tũkũgera nakũ. Niĩ no nyende kuga gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũmenya wĩ mũrigice na ũkaremwo nĩ kwĩrigicũra. No kiugo kĩa Ngai kiugaga ũngĩkamenya wĩ mũrigice rĩ, wĩna hinya na ũhoti wa kwĩrigicũra. Njĩre Deputy President, wĩna hinya na ũhoti wa kũhota kwĩrigicũra. Njĩre mũkenya wothe ona andũ arĩa me mabũrũri ma na nja, no ũkorwo nĩ mũrimũ ũkuohete, no ũkorwo rĩngĩ nĩ ihingo cia kwanyu ciaririe, ihingo iria ciaragia kwaga gũtherema, ihingo iria ciaragia thĩna, ihingo iria ciaragia kwanyu mĩrimũ, ihingo iria ciaragia atĩ kwanyu gũtihikagwo, atĩ wahika wagĩa ciana 2 3 no kinya ũteo. Niĩ ndĩrenda gũkwarĩria ngwĩre igũrũ nĩ kũrĩ Ngai, na andũ arĩa othe tũkoretwo tũkĩhoya nao nĩ monete andũ aingĩ mũno, na ndiũĩ kana no hote kũmatara, na ona ndiũĩ kana no nginyie nuthu yao gũkorwo ngĩtarĩria maũndũ marĩa Ngai ekĩte, testimony iria makoretwo makĩruta. Koguo njuge atĩrĩrĩ, kwĩna hinya na kwĩna ũhoti, na we ũinamĩte mũno maũndũ maku matarĩ maragĩrĩra, ngwenda gũkwĩra ndũgakue ngoro, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ aroka na no arĩgũteithia. Na we ndũgũtaranĩrio na arĩa megũthĩna, ndũgũtaranĩrio na arĩa marakua, ndũgũtaranĩrio na arĩa maroragwo nĩ cancer. Ona we ũkoretwo ũkĩhũrĩra thimũ wĩna mũrimũ wa cancer, wĩna mũrimũ wa cukari, wĩna mĩrimũ mĩingĩ ona HIV, ndĩrenda kũmũmĩrĩria atĩ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai, bata nĩ kwĩhoka Ngai. Na ũngĩenda kũhonio mũrimũ ũcio na wĩtũrĩre na thayũ, nĩwona mũndũ nĩ akuaga atarwarĩte. We wamenya wĩna mũrimũ ũcio wa HIV, Tiga kũgwatia andũ. Tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũgwatagia andũ nĩgetha ona angĩgakua rĩ ndakanacambe e wiki. No nĩ atĩrĩrĩ, nĩwona gũkirĩrĩria na kwaga kũgwatia mũndũ no gũtũme Ngai akũhonie. No rĩrĩa wacambaca mũrimũ ũcio, ta njĩra nĩ andũ aigana watwara kaburi-inĩ. Ko ũtangĩtĩkĩra wĩre Ngai ndikagwatia mũndũ mũrimũ na niĩ nĩ ngwĩhanda. Na we ndakwĩra atĩrĩrĩ, ndũgũkua nĩ mũrimũ ũcio. Ũgaakua nĩ Ngai kwenda ihinda rĩakinya, na we ũikare thĩ kinya ũiganie, angĩkorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtĩĩa. Ngwenda tũhumbũrie hau Atirĩrĩri Bũrũri 16 eh, kũrutia hau ĩmwe nĩgetha tũigue ĩraria ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Samsoni. Ona Samsoni rĩ, arĩ o mũndũ, arĩ mũnaciri wa Jehova. Na arĩ o mũndũ warĩ na hinya. Na nĩ ngwenda gũkwĩra, o nawe wĩ Mũnaziri wa Jehova. Wee wĩ mũndũ wĩ na hinya mũno. Wee wĩ mũndũ mwende nĩ Ngai. No nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ ihingo cikoragwo ciĩ mbere yaku, na ihingo icio nĩcio cigiragia ũkinyanĩre kĩmaũndũ. Ihingo icio cia kwanyu. Ta rĩu reke ngwĩre barũthi, kũingĩra gũkũ studio ĩno yaku, nĩ kũrĩ ngĩti ĩrĩa andũ mageraga. Na ngĩti ĩyo nyonaga gũtirĩ mũndũ ũingĩraga atetĩkĩrĩtio. Ona ndakinya nyambaga kũrũgama mũrango-inĩ. Na ngĩti ĩyo mũngĩrega kũingĩra ndingĩmĩtua, nĩ kũhũndũka ingĩhũndũka njoke. No ingĩhingũrĩrwo nĩ ngũingĩra. Ũguo noguo mĩtũrĩre ya andũ ĩhana. Nĩ kũrĩ andũ maigĩirwo ngĩti makĩrwo haha mũtikahĩtũka, haha mũtigakĩra, tondũ ngĩti cia gũkũ rĩ, we ũrenda kũhika, gũkũ ũrahika, ngĩti ciaku ciugaga atĩrĩrĩ, gũkũ gũtiikaragio kĩhiko. Ngĩti cia gũkũ ciugaga atĩrĩrĩ, wona waingĩra rĩ, ciaragia gũkua, ciaragia kwaga gũtherema. No nĩ ndĩrenda kũũmĩrĩria mũndũ ũmwe ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ ngĩti ingĩ irabatara kũmunywo nĩgetha ũhote kũhĩtũka. Kũrĩ ngĩti irabatara kĩa hinya, na nĩ kũrĩ ngĩti ingĩ irabatara, imwe irabatara mahoya nĩgetha ciĩhingũre, ingĩ itirabatara mahoya, irabatara nyundo, na ingĩ irabatara kinya kĩbũi nĩgetha ihingũke. Nake Samusoni, ta reke twambe tũthome ũhoro ũcio nĩgetha ũigue. Ta thoma nĩgetha andũ aya maigue. Gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba, matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie o ũrĩa mĩaka yathiaga, o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na ĩhakwo lead oxide na makĩona ta yathakara. No maikaikara, magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme o na makĩria. No marora floor ĩyo, matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga o na kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, Hau nĩho maataũkĩirũo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja, na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mabundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru Bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Mũthenya ũmwe Samusoni nĩ aathiire Gaza, akĩona mũmaraya kuo, agĩtonya gwake nĩguo akome nake. Andũ, andũ a Gaza makĩrwo atĩrĩrĩ, Samusoni arĩ gũkũ. Nĩ ũndũ ũcio magĩthiũrũrũkĩria handũ hau, makĩraara mamuohetie ũtukũ wothe kĩhingo-inĩ gĩa itũũra rĩu inene. Okay. Samson agĩthiĩ kũrĩa Gaza. Na kũrĩa athiĩ rĩ, nĩ, nĩ, nĩ itũũra rĩrĩa thũ ciake ikoragwo, arĩa mendaga kũmũnina. Tondũ ũngĩrora ũhoro wa Samson, nĩ oragĩte Afilisti aingĩ mũno. Koguo nĩ matũraga methaga njĩra ya kũmũnina. Na nĩkĩo mageragia kinya kũmũtũmĩra Delila. Gwatuĩka mũndũ ũrĩa ũkahota gũtuonia mũndũ ũrĩa hinya wake umaga kũ, nĩ tũkamũnengere mbia. No nĩ atĩrĩrĩ, Samusoni ona arĩ na hinya rĩ, agĩkorwo meciria-inĩ make nĩendete mũndũ gwĩtwo Delila. Kwanja Bibilia ĩramwĩta mũmaraya. Ta imagine nginya mũmaraya e story-inĩ ya Bibilia. Na ithuĩ tũtirĩ tũraingĩra. Eh, mũmaraya. Na nĩguo marumire na gũkũ barabara. No we e Bibilia-inĩ. We ndũĩkaine handũ. Eh? Bibilia yuga atĩrĩ, Samsoni rĩ, rĩrĩa acerire kũrĩa Gaza rĩ, agĩkorwo ena mũhiki mũmaraya na nĩwe wetagwo Delila. Na nĩendaga kuonana nake kĩmwĩrĩ. Bibilia yuga atĩrĩrĩ, magĩgĩkoma nyũmba ĩyo ũtukũ mũgima. No nĩ atĩrĩrĩ, nao andũ a Gaza makĩmenya Samusoni nĩokĩte. Mamenya, mamenya nakĩ? Tondũ Delila nĩarĩhĩtwo nĩgetha acukanĩrĩre Samusoni. Na ũngĩthiĩ ũthomete Bibilia na kũu thutha, nĩ ũkuona nĩ ekire maũndũ maingĩ mũno Delila nĩgetha kinya amenye hinya ũyũ rĩ wa kũraga andũ ũũ rĩ, hinya ũyũ akoragwo naguo rĩ, ũkoragwo umĩte kũ. Na nĩho ndĩrenda gũkwĩra nĩ kũrĩ andũ matũraga methanaga nawe makĩenda kũmenya riri ũcio ũkoragwo naguo rĩ, nĩ atĩa wĩkaga. Kĩu ũkoragwo nakĩo rĩ, nĩ atĩa wĩkaga. Gakari kau wĩnako rĩ, nĩ atĩa wĩkaga. Ona andũ angĩ nĩ rĩrĩa ũrathiĩ kwambarara, rĩrĩa wathiĩ kũgĩa kĩndũ, rĩrĩa wahana ta ũngĩnyita kĩndũ, nĩguo kũgĩaga na thũ. Nao magĩtuĩria mũndũ gwĩtwo Samsoni. No Samsoni rĩ, nĩ ahetwo hinya nĩ Ngai. Na niĩ ndĩrenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai ũrĩa wahete Samusoni hinya arokũhe. Ngai ũrĩa wahete Samusoni ũhotani, Ngai arokũhe ũhotani wa mĩrimũ. Ngai arokũhe ũhotani macira marĩa wĩnamo, Ngai akũninĩre. Bibilia yauga atĩrĩrĩ, na marĩ toro rĩ, nao Afilisti rĩrĩa mamenyire rĩ, magĩũka magĩthiũrũrũkĩria nyũmba ĩyo ũtukũ mũgima, metereire gũkĩe nĩgetha morage Samusoni. Ngenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ matũraga mathiũrũrũkĩirie mũtũrĩre waku, matikwendagĩra thayũ. Nĩ kũrĩ andũ moragia ũngĩthira atĩa, nĩ kũrĩ andũ moragia ũngĩthĩna atĩa, no ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ mũrata wakwa, tiga kũmaka, nĩ tondũ wa andũ acio makoragwo magũthiũrũrũkĩirie. Kwanja reke ngwĩre mũndũ gwĩtwo barũthi, nona gũthiũrũrũkĩria nĩ gũthiũrũrũkĩria nyũmba yothe ũndũ atangiumĩra ona ndirica. Gũthiũrũrũkĩria rĩ, harĩa tũĩ mũndũ angiumĩra rĩ, nĩ mũrango-inĩ. Tondũ nĩho ũingĩrĩire. Mũrango-inĩ hagĩkorwo hena andũ aingĩ mũno. Na mũrango rĩ, ũgĩkorwo wĩ mũhinge, ũndũ Samsoni atangĩhota kuma. No nĩ atĩrĩrĩ, ũguo noguo mũrata wakwa, gũkoragwo na ihingo Ingĩ waigĩirwo nĩ thũ, ingĩ wathondekeirwo nĩ thũ, na igĩkorogerwo, ũkĩrwo atĩrĩrĩ, onokorwo nĩ ũrĩonaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, nĩ kũrĩ kĩhingo tũgũgwĩkĩrĩra. Na nĩkĩo wonaga no ũgũre ngari na ũmĩigĩrĩre mahiga, nĩkĩo wonaga no ũige biacara yambĩrĩrie wega, no nĩ tondũ nĩ kũrĩ na ihingo ciaugire atĩrĩrĩ, wathiĩ gũkinyia 100,000 bengi, wĩra ũgacoka thĩ. Wathiĩ gũkinyia 50,000 wĩigĩre kamũthithũ, kanjũ noguo yũkaga, tondũ nĩ kũrĩ ihingo iria irigagĩrĩria ũkinyanĩre. Ngauga atĩrĩrĩ, makĩrara mathiũrũrũkĩirie nyũmba nĩgetha mamũrage. Nani ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ na ngũmĩrĩrie, nĩ njũĩ nĩ ũthiũrũrũkĩirio na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ, Nĩ njũĩ nĩ ũthiũrũrũkĩirio kĩhiko-inĩ gĩaku, tondũ ona nĩ kũrĩ mũndũ atũraga arĩithanagia na mũthuri waku nĩgetha agũtunye mũthuri ũcio, ona ũngĩona ti mũthuri ũcio endete, nĩ kwenda endete kĩrĩa mũthuri amũheaga. Agatũra akĩmũthiũrũrũkĩirie, angĩ magathiũrũrũkĩria mũthuri waku na ũganga, Angĩ makamũthiũrũrũkĩria na magongona, no ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ, acio maragũtunya mũthuri na magongona, acio maragũtunya wĩra na magongona, acio maragũbutithia wĩra na magongona, acio magũthiũrũrũkĩirie, ciana ciaku itũre inyuaga njohi, ndĩrenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ ũtige kũmaka, nĩ tondũ ona gwakorwo kwĩna ihingo-rĩ, nĩ kũrĩ na njĩra ya kweheria ihingo cia mĩrimũ, nĩ kũrĩ na njĩra ya kweheria kinya ihingo iria ithiũrũrũkĩirie deputy president, tondũ kĩhingo nĩ kĩũru mũno, na nĩkĩo ũrakora nĩ kũrĩ na kĩhingo kĩa andũ kũhakwo mbia, mbunge ĩkanengerwo mbia, senate ĩkanengerwo mbia, Ĩgatuĩka kĩhingo nĩgetha deputy president ndakae gũkinyanĩria kĩoneki gĩake. O rĩrĩa wathi gũkinyia, waikarĩra gĩtĩ na ndũnanina mĩaka ĩtatũ, ndũnarĩkia tamu yaku, tondũ nĩ harĩ na kĩhingo gĩkoragwo ho rĩ, gĩkauga atĩrĩrĩ, ndũkarĩkia tamu ĩno, ndũkarĩkia na thayũ, ndũkarĩkia mwĩ hamwe na mũthamaki. Ndoka kwarĩria ihingo iria igiragia ũkinyanĩre, ndoka kwarĩria ihingo iria ciaigire ndũgatherema, ndoka kwarĩria ihingo iria ithũkĩtie thirikari itũ, ndoka kwarĩria ihingo acio matuĩkire ihingo mamũkagĩra mahaki kinya magoti-inĩ nĩgetha mahotomie cira waku. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ hĩndĩ ya kũmunya ihingo acio magũthiũrũrũkĩirie. Tiga kũmaka, nĩ tondũ Ngai nĩ egũkũnengere hinya wa kũhota gũkũũra ihingo icio, na ũkũikũũra na hinya. Nĩ kũrĩ, nĩ kũrĩ gũkũũra, nĩ kũrĩ kũrenga, na nĩ kũrĩ kũrenga, na nĩ kũrĩ kũmunya. Rĩu ti kũrenga tũkũrenga, rĩu nĩ kũmunya tũkũmunya ihingo icio. Thĩinĩ wa famĩlĩ yanyu nĩ kũrĩ, nĩ kũrĩ kĩhingo kĩrĩa kĩaragia kwanyu. Nĩ kũrĩ na mũndũ umaga Nairobi, akinya mũciĩ kwao, agĩcoka no gũthĩna athĩnaga. Na aikarĩte wega, ona rĩo, ona nĩ kũrĩ andũ matainũkaga, tondũ ainũka kwao nĩguo thĩna wanjagia. Na mathĩna makaingĩha biũ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũinũkaga, mago, acoka Nairobi makahĩtania na mũtumia. Kinya ũkarigwo nĩ kĩ. Mũtumia akanjĩrĩria kuga, ĩ, niĩ ndĩrona ta mamu wanyu tekire kaũndũ, nĩ anga cũcũ wanyu Uma ũinũke, nĩ ũcenjetie. Ĩĩ, nĩ ũcenjetie tũmaũndũ tũingĩ. Kĩu nĩ kĩhingo gĩa kwanyu. Tondũ ũguo nĩguo kĩaragia. Woka kũu ũtheremete, woka kũu wĩna riri, no kinya wacoka Nairobi kũgĩe mĩrimũ, no kinya wacoka Nairobi wĩra ũhare. Ona gũkĩrĩ andũ maracagia, mwarĩkia kũracia noguo mũtiganaga. Na rĩo mũtararacĩtie, mũraikarĩte wega mũno. Tondũ nĩ kũrĩ ihingo ciugaga gũkũ gũtiracagio. Na ũkĩracia no kinya twambe tũkũmenye wega. Rĩrĩa waracia ũĩ nĩ kĩrathimo wathiĩ kũgĩra, ũgakora nĩ ta gũte wate. Mũrata wa Mwathani. Ona gũkĩrĩ angĩ maracagia magĩcoka maumĩte kamweretho, ũgĩkaigua ngari nĩ yagwa na nĩ yagaragara, tondũ kĩhingo gĩa kũu kiugaga gũkũ gũtiracagio nĩ ahiki, gũkũ kinya mũndũ ndegũraga, no we nĩ wathi wegũra tondũ nĩ wagĩire mbia na nĩ ũrenda kuonia andũ anyu ũguo nĩguo kũrĩ, ona ũkarũgamira cia kwanyu. Nakĩo kĩhingo gĩgakwĩra gũkũ ũguo weka tiguo kwagĩrĩire, nĩ tũgũkuonia kĩhingo gĩa gũkũ ũrĩa kĩaragia. Nĩ kũrĩ kĩhingo kinya kĩaragia, ndũngĩtũria kĩhiko, kwĩ kĩhingo kĩaragia kuma guka wanyu, baba wanyu, ciana ciaku, othe nĩ a njohi tondũ nĩguo kĩhingo kĩaragia. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, ihingo icio itũrĩte igũthiũrũrũkĩirie nĩgetha ndũkanakinyanĩre ona we wĩ bũrũri wa nja. Reke ngwĩre, o bũrũri o bũrũri nĩ ũrĩ kĩhingo gĩa gũtonya. Ũgĩtonya Amerika nĩ kũrĩ kĩhingo, na kĩhingo-inĩ kĩu kũrĩ ũrĩa kĩaragia. Bũrũri wa Kenya nĩ kũrĩ kĩhingo. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Nairobi ĩno tũrĩ, nĩ kũrĩ kĩhingo gĩa gũtonya Nairobi. Na nĩ kũrĩ kĩhingo gĩa gũtonya taũni ya rũgongo, na nĩ kũrĩ kĩhingo gĩa gũtonya taũni ya kĩanda. Ona Gĩkomba ĩrĩ o taũni, no nĩ kĩhingo gĩa Gĩkomba tiguo kĩhingo gĩa taũni gatagatĩ kĩaragia. Na nĩkĩo wonaga no ũthiĩ kũiga wĩra taũni gatagatĩ ũhare, no waiga wĩra na gũkũ majengo ũgakwagĩrĩra, tondũ kĩhingo gĩa taũni gĩtiragwĩtĩkĩria. Kĩraiga we wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩruta wĩra majengo, kĩraiga we nĩ ũthomete mũno no wĩra ũcio ũrute, nĩ ũthomete mũno no nĩ atĩrĩrĩ, kĩhingo gĩa kwanyu rĩ kĩaragia kwandĩkwo mĩindi. No gĩthomo kĩrĩa ũthomete, wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ obici ya ngavana, wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ ndagĩtarĩ mũnene, wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ pilot wa ndege. No kĩhingo-rĩ, nĩ wekĩrĩirwo. Nĩ kũrĩ andũ magwĩkagĩrĩra ihingo. Ona nĩ kũrĩ andũ matũraga makũgekaga ũtukũ na mũthenya. Nĩ kũrĩ andũ kinya menjeire ithitũ kwanyu, makiuga gũtirĩ hĩndĩ mũgatherema. No ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, igũrũ nĩ kũrĩ Ngai, nĩ tondũ o na Samusoni athiũrũrũkĩrio ũtukũ mũgima, makĩrara makirĩte ki, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aragũthũkia, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aragũthiĩra, nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩkinyaga agakira ki, nĩgetha eterere one ũkĩharagana. Na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, gũtiramakania ũrĩa mekire, gũtiramakania ũrĩa maugire, gũtiramakania ũrĩa meciririe, no nĩ atĩrĩrĩ, Ngai nake akĩnengere Samsoni hinya. Ta thoma. Tũigue hau hangĩ ũrĩa hekuga. Andũ a Gaza makĩrwo atĩrĩrĩ, Samusoni arĩ gũkũ. Nĩ ũndũ ũcio magĩthiũrũrũkĩria handũ hau, makĩraara mamuohetie ũtukũ wothe kĩhingo-inĩ gĩa itũũra rĩu inene. Nao matiigana kwehera ho ũtukũ ũcio. Matigana kwehera. Nĩ ũndũ moigire atĩ, moigĩte Mũndũ atĩrĩrĩ. ũragũthiĩra atigagĩrĩra nĩ wang'aũka. Mũndũ ũreheria deputy president arenda atigĩrĩre na nĩkĩo araigua kinya ũmũthĩ. Nĩ kũratuĩkire athiĩ kwa DCI. Nĩkĩo ona angĩ makĩhĩta. Ona harĩ mũndũ ũramwĩrire atĩrĩrĩ, ũtangĩeheria o rĩmwe na waku nĩ mũthiru. Ĩĩ, waku nĩ mũthiru. Mani wonagia ũrĩa ũtangĩhotana. Atĩ rĩkĩria atĩ hau twana kũu kũngĩ rĩ, wĩ mũndũ mũthiru. Wĩ mũndũ mũthiru. Nona nĩ ihingo. Tũgekĩrĩra deputy president ihingo. Agacoka agekĩrwo guoya ihingo. Family yake ĩgekĩrwo guoya nĩ ihingo. Nĩgetha kinya gakara ka mũciĩ wake gatikanagĩe mũndũ ũngĩ ũkarũgama. O ta ũrĩa Matiba ekĩrĩirwo ihingo kwa Matiba, kinya ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ weyumĩria angiuga no arũgame MCA, tondũ nĩ kwagĩire ihingo. No nĩ atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩ tũrĩagĩra matunda ma Matiba, tondũ nĩ etĩkĩrire kũmunya ihingo iria ciagiragia athiĩ. No after kũmunya ihingo rĩ, na ithuĩ tũgĩco, after kũmunya ihingo rĩ, nĩgetha tũteithĩke rĩ, tũgĩcoka na ithuĩ tũkĩmwĩkĩrĩra ihingo atĩ nawe rĩu ndũgakĩra haha. Ngai witũ arotũiguĩra tha. Magĩthiũrũrũkĩria, makĩrara ũtukũ mũgima nĩgetha ndakae kuma. Kũrĩ andũ matũraga makuoheirie, makauga hau ũrĩ nĩho ũgũtũra, ndũgatherema. Ta rĩngĩ karaini kau. Nĩ ũndũ moigĩte atĩrĩrĩ, rũcinĩ gwakĩa nĩ tũkamũraga. Oh, mũndũ ũragwĩkĩrĩra kĩhingo nĩ mũndũ ũngĩkũraga. Mũndũ ũragũtũma kwa DCI, mũndũ ũragũtwara igoti-inĩ, mũndũ ũragũtwara njera, no ũndũ ũmwe na gũkũraga. Tondũ reke ngwĩre, okorwo kũrĩ ihera, na nĩ wonaga kinya nyamũ iria ciĩkagwo nĩ Simon Kibe njera-inĩ citũ. Nĩ wonaga kinya mũndũ akĩaria harĩa, ũkaigua kĩndũ kĩrĩa anyitĩirwo noho maica rĩ. No mũndũ ũmwe tu wokĩrire, agĩkĩrĩra mũndũ ũcio kĩhingo tondũ nĩ amũthũire. Hagĩcoka hagĩũka andũ angĩ, makĩmũteithĩrĩria gwĩkĩra tũcũhĩ, makĩmũteithĩrĩria gwĩkĩra konji, nĩgetha mũndũ ũyũ oho maica. Na angĩ makĩmũteithĩrĩria kũhakana, nĩgetha mũndũ ũyũ akiuma njera ndarĩ ũndũ ũngĩ akahota gwĩka. Maũndũ tũngĩrekanĩra, maũndũ ndagwĩkire, watũma mũndũ oho maica, na nĩ kaũndũ tũngĩaririe tũiguane. Gũtirĩ mũndũ ũtahĩtagia. O nawe mũthenya wa rũciũ no wĩkore nĩ ndakũhĩtĩirie barũthi, no umĩre na hau bara, ũthiĩte ũguo na njĩra, kumĩre kĩũndũ, ũhutie mũndũ kana mũgũthane na mũndũ ũguo kĩande, agwe na akue. Na gũtuĩke nĩwe wamũraga, na wone nĩ wathiĩ njera. No kumĩre kĩũndũ oro ũguo ũtoĩ, ũigue ũthiĩte taũni, ũigue he handũ haiywo nĩ aici, ũkorwo we nĩ hĩndĩ ũrahĩtũka. Ũigue nĩ wanyitwo, wone nĩ wathiĩ, nĩ wathiĩ njera na woherwo kĩndũ hatarĩ. Ngĩenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ andũ aigana barũthi me njera, nĩ andũ aigana mohetwo maica na nĩ mũndũ wahũthĩkire akĩruta ũira wa maheni ũgĩtũma ciana cia mũndũ ũcio itũre irĩraga. No ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na mũthenya ũroka ihingo icio wekĩrĩire mũndũ ũcio, ihingo icio wekĩrĩire mũndũ ũcio nĩgetha ũmũtunye kĩndũ gĩake, tondũ wĩna hinya, nĩũĩ kũrĩha wakiri, nĩũĩ kũhakana magoti-inĩ, ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na hĩndĩ ya Ngai ĩroka nĩgetha ihingo icio ituĩke cia kwehera, na rĩrĩa ikehera kaĩ no ũkamenyekana nĩwe wekire ũguo ĩ. Ona gũkĩrĩ mũndũ woragire mũndũ, ona gũkĩrĩ mũndũ watũmire kĩhingo kĩa mũndũ gĩthire, no ndarĩ amenyekana. No nĩ kũrĩ na mũthenya ũroka. Rara hau ũtukũ mũgima, ona tũrĩa wongagĩrĩra magongona nĩgetha gũtikanagĩe ũndũ mũndũ ũcio akagacĩra. Ona kanitha citũ no ndigicĩrie, ona ndũmĩrĩri ĩno tũtũrĩte twarĩtie, nĩ twekĩrĩirwo ihingo nĩ andũ nĩgetha tũtikakinye, tondũ angĩ marona yakinya rĩ, nĩ tũkũmenyekana mũno, nĩ tũkũgĩa na rĩtwa, nĩ tũkwendwo nĩ andũ, no ũgĩkĩra ihingo. No nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ ihingo ihingũkaga cio ciki, kĩo gĩkĩ gĩkehingũka gĩgakweherera. Nĩ kũrĩ ihingo ingĩ irabatara ũikore na kĩbũi nĩgetha ihingũke. No Ngai witũ e hamwe na ithuĩ. Ta rĩngĩ karaini kau. No Samusoni akomire kuo nginya ũtukũ gatagatĩ. Agĩcoka agĩũkĩra akĩnyita mĩrango ya kĩhingo gĩa itũũra rĩu inene hamwe na itugĩ ciayo cierĩ. Agĩcimunyania na igera ciothe, agĩciigĩrĩra ciande agĩcitwara kĩrĩma igũrũ kĩrĩa kĩng'etheire Hebironi. One, Naigua akomire kinya ũtukũ gatagatĩ. Na akĩng'orota. Ndamakaga tondũ Ngai arĩ hamwe nake. Mũrata wakwa, wagaga gũkoma nĩ ũndũ wa iroto? Wagaga gũkoma nĩ ũndũ wa neighbor yaku? Wagaga gũkoma tondũ mũrũ wa nyũkwa nĩ aragũtunya mũgũnda? Wagaga gũkoma tondũ wĩna cira? Kumagia na ũmũthĩ, ndakwĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ũkomage biũ. Meciria macio wĩnamo, menya nĩ ihingo wekĩrĩirwo. Menya nĩ ihingo wekĩrĩirwo nĩgetha ndũgakĩre hau ũrĩ. Ta humbũria thĩinĩ wa Isaia 45, 45 kũrutia hau 11. Barũthi wa thoma wauga atĩrĩrĩ, nake Samusoni rĩ, akĩnyita ihingo cia nyũmba ĩyo na itugĩ iria ciakĩte nyũmba ĩyo. Rĩrĩa acinyitire, Bibilia yauga atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ ũthomete nĩ ũkũigua ũhoro ũcio, akĩmunya nyũmba ĩyo yothe tondũ arĩ na hinya waimanĩte na kũrĩ Ngai. Mũndũ ũrĩa gwĩciria arehe nĩgetha akinye hau, Afilisti nĩ monete kinya mũndũ rĩu wa gwĩtĩkaga bituko, bituko cia kũmakenia ta ũrĩa Kĩhenjũ ekaga maũndũ andũ magakena. Nĩ mendaga kũmũiga tarĩ mũndũ wa cerekasi amakenagie. No nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa anyitire ihingo icio mwena ũyũ na mwena ũyũ, Bibilia ĩkauga atĩrĩrĩ, akĩmunya nyũmba ĩyo na ngĩti ciayo na tũcũĩ twayo, akĩmĩoya na igũrũ, akĩmĩigĩrĩra ciande, agĩthiĩ nayo, akĩmĩte kũndũ kĩrĩma-inĩ. Na niĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, gũtiramakania nĩ arĩa makũrigicĩirie na arĩa magwĩkĩrĩire ihingo, no nĩ atĩrĩrĩ, we wĩna hinya na ũhoti wa kũmunya mĩrango ĩyo, ya kũmunya ngĩti icio, ya kũmunya ikĩngĩ icio ciĩkĩrĩtwo nyũmba ĩyo, ũmĩnyite na mahoya, ũmĩnyite na kiugo, tondũ kĩrĩa gĩtũmaga ũremwo nĩ kũmunya thĩna ũcio nĩ gũkorwo atĩ nĩ waremirwo nĩ mahoya, nĩ gũkorwo atĩ nĩ wanogire nĩ gũthiĩ kanitha, nĩ gũkorwo nĩ wanogire nĩ kũrutagĩra Ngai indo ciaku. Bibilia kwanja ĩtwĩraga wega wega atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ Ngai, ndĩrĩtĩaga o arĩa mandĩaga, nao arĩa matarĩndĩaga, o na niĩ ndirĩmatĩaga. Mũndũ wothe ũtarutaga kwa Ngai nĩ mũndũ ũtatĩĩte Ngai, tondũ Bibilia yugaga kũruta nĩ watho. Na niĩ ngauga atĩrĩrĩ, kwaga gũkorwo ũremagwo kũnyita ikĩngĩ ici, tondũ rĩngĩ hinya wa kũikũra rĩ, wĩ gĩcunjĩ-inĩ, wĩ mũhothi-inĩ, wĩ gwakĩra Ngai kĩgongona. Na nĩkĩo ũkoraga rĩngĩ nĩ wacokire thĩ kĩmahoya, ona ũngĩ akaiga kinya nĩ arotaga iroto nĩ ciorire, Ngai nĩ aranjaragĩria na mũgambo nĩ worire. We ũrotaga rĩ, we mũnabii rĩ, we mũhunjia rĩ, we mũcirika rĩ, nĩ wĩkaga maũndũ marĩa matũmaga ikĩngĩ icio kana ihingo icio imunyũke, tondũ Bibilia yaiga nĩ kũmunya a imunyire, ti kũrengwo ciarengirwo, nĩ kũmunya. Nĩ kuga kũmunya rĩ, hatirĩ kĩndũ gĩatigara. We kinya ũracũthĩrĩria andũ anyu, wĩna hinya wa gũkũra mũciĩ wanyu na magongona, wĩna hinya wa kũrũgamĩrĩra kinya bamĩrĩ yanyu, wĩna hinya wa kũrũgamĩrĩra bamĩrĩ yaku, no nĩ atĩrĩrĩ, wĩroragĩra bamĩrĩ yanyu ĩthire nĩ mĩrimũ, atĩ kwanyu o mwaka o mwaka nĩ gũkuagwo, o mwaka o mwaka nĩ kũrĩ gĩthĩna, o mwaka o mwaka kwanyu gũtihikagwo, kwanyu gũtihikanagio, kwanyu nĩ kwa njohi. No we-rĩ, Ngai nĩ akũhete hinya ta Samsoni, tondũ we nĩwe wĩna ũtheri thĩinĩ wa mũciĩ wanyu, nĩgetha ũkũũre andũ aya angĩ. No we wetereire othe mathire nĩgetha ũkarigia na mũgũnda. No nĩ ũhetwo hinya. Igongona nĩ rĩrĩ hinya, igongona nĩ rĩaragia, igongona nĩ rĩhingũraga njĩra, igongona nĩ rĩtũmaga irĩma ciothe iria wambĩirwo ihingũke, irĩma ciothe iria ciĩ mbere yaku Ngai nĩ atũmaga igwe. Tondũ rĩrĩa ũraruta nyũmba-inĩ ya Ngai, hĩndĩ ĩrĩa ũraruta magongona, Roho wa Ngai nĩ aceraga thĩinĩ waku. Na ũngĩkona waremwo nĩ mahoya, menya Roho wa Ngai ndarĩ hamwe nawe. Roho akoragwo eherete, ũgatuĩka kĩndũ dry, tondũ ndũrĩ kinya na igongona rĩratũma Roho wa Ngai agũkuhĩrĩrie. Watũra kinya wĩna macira, Na ũkaruta mbia nyingĩ mũno ũkahaka mawakiri. Watũra wĩna mĩrimũ na ũkaruta mbia nyingĩ mũno ũgathiĩ kinya India. Ona ũgathiĩ thibitarĩ cia Kenya iria nene mũno nĩgetha ũthondekwo na ũhone. Na no gũkorwo nĩ kĩgongona Ngai akoragwo etereire gĩa kũmunya mũrimũ ũcio atĩ ona wathondekwo wathira ndũgacoka rĩngĩ. Na nĩkĩo ũrona wahũthĩra mbia ũkaigua mwĩrĩ nĩ wahorera, ũgacoka ũkaigua kĩũndũ kĩu ningĩ nĩ gĩacoka, nĩ tondũ thĩna ũcio wĩnaguo ti wa kũninwo nĩ ndagĩtarĩ, nĩ wa kũninwo nĩ mahoya, nĩ wa kũninwo nĩ magongona. Na arĩ korwo wetĩkĩra Ngai agũtongorie nĩgetha ihingo iria ũigĩirwo mbere yaku, ihingo iria ũigĩirwo wĩra-inĩ, ihingo iria ũigĩirwo kĩhiko-inĩ, Ngai atuĩke wa gũcieheria. Na arĩ korwo wetĩkĩra kũigua, na arĩ korwo wetĩkĩra kũrũgama ithenya-inĩ rĩa andũ anyu. Biacara yaku ĩtũraga ĩthiraga. Wakire mũciĩ, nĩ wetire ndungata, ũhande igongona rĩa kuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũgekĩra ngĩti. Andũ arĩa marĩingĩraga nyũmba ĩno nĩ marĩtongaga. Kũrĩ andũ aingĩ mathamaga, nyũmba ĩrĩa waingĩra, ũraikarĩte na thayũ, mũkanjia kũhĩtania na mũthuri. Ũrarĩ na, na, na mbia ikambĩrĩria gũthira, mũkambĩrĩria kũrwara maũndũ maingĩ, tondũ kĩhingo kĩa mwene nyũmba ĩyo kĩaragia kwao nĩ kũrwaragwo, kĩaragia nĩ gũkuagwo. Koguo hinya wake wothe na igongona rĩrĩa aruta rĩa gwaka nyũmba ĩyo, ũtangĩrutĩra igongona wetigithũkanie na roho ũrĩa waragia wa mwene nyũmba. Ta rĩu gwaku barũthi kwaragia roho waku, tondũ we nĩwe wĩna hinya wa bamĩrĩ yaku. Na ũngiuga ũndũ wothe ndũkwenda, mũtumia nĩ aigua na ciana nĩ ciaigua. Wamĩra marũmĩrĩre, ũguo nĩguo mekũrũmĩrĩra. Kĩrĩa waka, ngari ĩrĩa wĩnayo yaragia barũthi, nyũmba ĩrĩa wĩnayo yaragia barũthi. Koguo rĩ, nĩ indo inyuĩte roho waku. Mbia iria ũrutaga nĩ kĩgongona kana nĩ thithino yaku. Koguo rĩrĩa wagĩa na, na nyũmba waka kana wagĩa na kĩgongona, no kinya ũgerie gwĩtigithũkania na, kinya na maroho marĩa ma, andũ arĩa makire. Tondũ kwĩ mũndũ ũngĩ wakire ona nĩ atukanĩtie na ngai ingĩ. Mwene nyũmba ĩyo wakire rĩ, nĩ arĩ maroho. Nĩ kũrĩ mahiga makaga nyũmba na nĩ kũiywo maiyire ũtukũ kwarĩ. Hũgũrũrũ-inĩ cia barabara ya Thika Super Highway nĩ rĩingĩrĩro rĩa Juja Town rĩrĩa rĩnyitithanĩtie matũũra maingĩ ma Juja, hamwe namo nĩ Juja Masto, Juja Gachororo, Juja Farm, Juja Athi, ona University ya JKUAT na mangĩ maingĩ. Agĩkũyũ aingĩ nĩ maiguaga ngoro ciao ciganĩire ikĩgũra Juja, kuona nokuo gũtigarĩrĩire tĩri Gĩkũyũ-inĩ, na nĩkĩo Maryland Realtors Limited tũrakũrugũrĩria Shiloh Gardens Juja Athi. Nĩ 9.8 km kuma rami na ndagĩka inya kuma Juja Athi Shopping Center. Ningĩ kwĩna maĩ na thitima. Gũra kashi rĩu gwa thogora wa 690,000 ũrĩhe na mĩeri ĩrĩ, kana 790,000 ũrĩhe na installment ya mĩeri ĩna, ũigĩrĩre deposit ya ciringi 200,000. Thogora ũyũ nĩ title inclusive. Aria na barũthi ũmũthĩ kũgerera 0798 008 008 kana CEO kũgerera 0720 203 721. Maryland, title no nginya. Mwene rĩ atũraga arĩraga. Waingĩra nyũmba ĩyo rĩ, ũkanjia kĩrĩro. Na arĩ korwo Ngai witũ atũhingũra maitho tuone mbere kĩrĩa kĩ mbere, wone kĩrĩa gĩkũrĩaga, wone kĩrĩa kĩrĩaga mũciĩ wanyu. Na arĩ korwo bũrũri wa Kenya twahingũka, tũtũraga tugaga tũmomore magongona marĩa marutĩirwo kũndũ gũgwĩtwo Naivasha. No nĩ atĩrĩrĩ, magongona maya rĩ, no kinya twĩtĩkĩre kũnyitana tũtuĩke kĩndũ kĩmwe, no kinya tũiguithanie nĩgetha twamamomora bũrũri witũ ũgĩe na thayũ. Ngai witũ arotũiguĩra tha. Tathomera hau. Isaiah 45 verse 11. Jehova ũrĩa mũtheru wa Isiraeli na mũũmbi wake kuga atĩrĩrĩ, ha ũhoro ũkoniĩ maũndũ marĩa magoka-rĩ, anga no mũkĩnjũrie ũhoro wa ciana ciakwa, kana mũnjathĩre wĩra wa moko, anga no mũkĩnjũrie ũhoro wa ciana ciakwa, kana mũnjathĩre wĩra wa moko makwa? Ĩ, ũraigua ũrĩa Ngai arauga? Ha ũhoro wa ciana ciakwa, ona mũrĩ akwa, inyuĩ mũrĩ akwa, inyuĩ mũndegete rĩ, inyuĩ no mũkĩhote kũnjatha. Andũ arĩa marĩ kuo rĩ, mahũraga andũ arĩa angĩ rĩ, na arĩa mamenaga mũndũ ũcio ũngĩ nĩ tondũ wa thĩna rĩ, nĩ wega rĩu ũmenye mũndũ ũcio nĩ wa Ngai. No ũgĩathe Ngai ona wekĩra ihingo rĩ, we no ũgĩathe Ngai atĩ mũndũ ũyũ tondũ nĩ ndĩmũthũire, ngwenda atũre na thĩna, ona ngwenda akue. We ndũngĩhota gwatha Ngai, tondũ Ngai nĩ agĩaga hamwe na andũ arĩa marĩ ake. Nao andũ ake rĩ, magakorwo me toro kĩmahoya, magakorwo me toro kĩũtungata. Ũgakora nginya mũndũ arakwĩra ena ena mĩaka na mĩaka ategũthiĩ kanitha, nginya ũkarigwo mũndũ ũcio nĩkĩ areka. Mũndũ agakwĩra ena mĩaka mũgwanja ategũthiĩ kanitha, ũkarigwo mũndũ ũyũ. Na reke ngwĩre barũthi, angĩkorwo ndũthiaga kanitha na hatirĩ gĩtũmi kĩiganu, no kũrĩ mũndũ wagaga gũthiĩ nĩ kũrwara, ndangiuma ũrĩrĩ. Kũrĩ andũ magaga gũthiĩ tondũ kũrĩa marĩ gũtirĩ kanitha. Na nĩ kũrĩ andũ magaga gũthiĩ nĩ kwaga bata wa kanitha. Angĩkorwo ndũthiaga kanitha, ũgũkorwo ndũgũka kũrĩ niĩ ngũcokie nyũmba ya Ngai kana ngũhe kiugo, rĩngĩ no ũkorwo nĩ kũhĩngwo wahĩngirwo nĩ mũtungatĩri kana ũgĩkwo maũndũ matarĩ mega. Ũgũkorwo ndũgũka ngũhe kiugo gĩa gũkũmĩrĩria gĩgũcokia nyũmba ya Ngai, gũkorwo ũroka tu ngũhe huduma rĩ, hatirĩ bata wa gũka tondũ Ngai ndangĩkũhingĩria. Ũngĩgetha atĩa? Ũngĩruta wĩra atĩa gwa Coca-Cola ũgĩre mũcara gwa Pembe? No kũhoteteke? Aca. Gũtingĩhoteteka. Atĩ we ndwendete Ngai, ndũthiaga kũmũtungatĩra, ndwendete wĩra wake, no rĩrĩa kwĩna thĩna rĩ, nĩ ũrenda ũthiĩ ũkahoerwo Ngai ũcio agũteithie. Reke ngwĩre, onokorwo ndingĩkwĩra thiĩ, nĩ gũte ũkoragwo ũgĩte time yaku, tondũ Ngai ndangĩũka maũndũ-inĩ macio. Barũthi onawe ndũngĩenda mũndũ ũtakwendete. Ndũngĩmwenda. No mũndũ ũkwendete nĩ ũmũheaga gĩtĩo. Onake Ngai noguo ahana. Wona wamũtĩĩa, nake nĩ agũtĩaga. Wamũtĩithia, nake nĩ agũtĩithagia. Wamũhe indo ciaku, nake nĩ akũheaga indo ciake. Koguo no nginya ũrutwo gũkorwo ũrĩ thĩinĩ wa nyũmba yake. Nĩ tondũ wĩ nyũmba yake thĩinĩ rĩ, maũndũ maingĩ no ũhote kuona. Nĩ ũkũhota kuona. No ti ũgoka rĩrĩa wagĩa thĩna, ũkamagĩra ũgacoka ũgacoka na kũu nja. Ona he ũngĩ ũhũraga thimũ akanjũria atĩrĩrĩ, mũtungatĩri, ndĩrenda ũnjĩre maũndũ makwa. Ona ndanamba kũngeithia, ndananjĩra rĩtwa, ndananjĩra kũrĩa arĩ, mũtungatĩri, ndĩrenda ũnjĩre ũrĩa Ngai arauga. Kana ndiendaga ũhoro wa maũndũ ma kanitha mũno, no no ũhoere. Ĩĩ, one, ĩĩ, no ũhoere. Ndiendaga ma, kinya ũngĩ, ta rĩu he mũndũ ũngĩ wĩrĩga kũhũrĩra thimũ. Ndiũĩ bũrũri ũrĩkũ, na ciana ciake ndiũĩ ciĩ bũrũri ũrĩkũ. Akĩnjĩra arenda hoere ciana ciake. Niĩ ndi, niĩ wa mbere ndiaragia na mũndũ ũtambĩte kũnjĩra wĩũ na wĩkũ. Ngĩmũria wĩkũ, akĩnjĩra ndekwamba kũnjĩra. Ngĩona nĩ twagiana mũno, tũkĩaria tũkĩaria, ngĩmũria akĩnjĩra ndĩrenda ũhoere na ũhoere ciana ciakwa, no nĩ ndĩkũhũrĩra ngwĩre rĩtwa rĩakwa na rĩa ciana. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, nacio ciana ici tũrahoera ĩ, ciĩtagwo atĩa? Akĩnjĩra ndikwamba gũkwĩra, ndĩrenda wambe oho. Niĩ ndamwĩrire niĩ ndigũkũhitha, ũguo ũrehitha rĩ, na maũndũ macio ũtarenda tũmagwete mau mau ũrenda tũhoere rĩ, na nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩkinyaga ũkahoera mũndũ na rĩtwa. Nĩ kũrĩ mahoya ma kĩnjumla. Ta rĩu niĩ rĩrĩa ndĩrahoera andũ, nĩ hoyagĩra andũ kĩnjumla. Nĩ kũrĩ andũ arĩa manduĩte mũthĩnjĩri Ngai wao. Nĩ ngoragwo na mũthenya wakwa wa kũhoera mũndũ na rĩtwa na rĩtwa, tondũ nĩ ngoragwo nyandĩkĩte ibuku-inĩ rĩakwa o mũndũ maũndũ marĩa ndĩmũhoyagĩra ndĩmũhoyagĩra. Nĩ kũrĩ mahoya ma thiri-inĩ. Ũnjĩre mũndũ ũyũ rĩ, na githĩ ti gũkũhũthĩra arenda gũkũhũthĩra? Tondũ nĩ arona nĩ ũrahoya Ngai na akaigua rĩ, arenda we ũhoe, one kĩro rĩ, ona ndigwĩciria one kĩro na kũu rĩ, mũndũ ũcio ndwĩ handũ mũgacoka kwaria nake. Mũndũ ũcio gũtirĩ ũndũ mũngĩteithania. Nĩ ũyũ ona kaba ũhoere ona mũndũ ũtarĩ kĩndũ mũthĩni, no nĩ ũramenya mũndũ ũcio nĩ agũtĩĩte, no acere kanitha gwaku. Mũndũ ũcio no aigue nĩ ũraka kanitha, akũgũrĩre thimiti kana mĩcumarĩ kuota ya ciringi 100. No ũyũ rĩ, enda gũkũhũthĩra nĩkĩ? We ũngĩkĩhota gwatha Ngai atĩa ũrĩa egwĩka? Ona deputy president, nũ ũngĩhota gwatha Ngai? Ona kwagĩa na mahaki rĩ, nũ ũngĩhota gwatha Ngai atĩ aherithie deputy president? Atĩ deputy president nĩ aume gĩtĩ-inĩ tondũ tũtiramwenda? Nũ ũngĩhota? Ambunge mũtingĩhota gwatha Ngai, senate mũtingĩhota gwatha Ngai. Na nĩkĩo ndĩrauga mwarĩkia gwĩka maũndũ manyu rĩ, mweterere muone nake Ngai ũrĩa egũcoka gwĩka, tondũ Ngai ndatigagwo na henwa. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahumu riugaga ndakarekereria mũndũ mwaganu athiĩ airĩrie, Ngai atigwo aterĩhĩirie. Ngai witũ arotũiguĩra tha. Ta thoma hau hangĩ. Niĩ nĩ ndombire thĩ na ngĩũmba andũ arĩa marĩ kuo. Nĩ niĩ ndombire thĩ. Makwa um, nĩ niĩ ndombire thĩ na ngĩũmba andũ arĩa marĩ kuo. Moko makwa nĩmo matambũrũki, uh, matambũrũkirie kũu igũrũ na ngĩatha mbũtũ cia igũrũ igĩe ho. O agĩatha mbũtũ cia igũrũ. Haya, teka atĩrĩrĩ, o hau 45 rĩ, ta coka hau ĩmwe. Atĩrĩrĩ, ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa Jehova arera Kurusu, ũrĩa wake mũitĩrĩrie maguta, o ũcio niĩ nyitĩte guoko gwake kwa ũrĩo, nĩguo ndoorie ndũrĩrĩ iria irĩ mbere yake, na njaũre athamaki indo ciao cia mbaara, nĩgetha ndĩmũhingũrĩre mĩrango mbere yake, na nĩguo ndakanakore ihingo ihingĩtwo. Okay. Ũyũ nĩ Ngai araria ũhoro wa mũndũ ũrĩa wake. Andũ no makorwo marĩ aingĩ, no wa Ngai nĩ ũyũ nĩ ũmwe. Mũmbirwo nĩ Ngai, no nĩ kũrĩ andũ a Ngai na nĩ kũrĩ ciana cia Ngai. Araria ũhoro wa mũndũ wake ũrĩa mũitĩrĩrie maguta. We wĩ mũndũ wa Ngai, angĩkorwo wĩ mũitĩrĩrie maguta, arauga atĩrĩrĩ, we nĩwe ũgũkũnyita guoko nĩgetha agũtongorie, nĩgetha mbere yaku rĩ, harĩa tũthomire ũhoro wa ihingo rĩ, thĩinĩ wa tirĩrĩri bũrũri rĩ, auga atĩrĩrĩ, akũnyita guoko rĩ, we nĩwe egũgũtongoria, nakuo mbere yaku rĩ, nĩ ũrĩkoraga mĩrango ĩhingũkĩte, onacio ihingo rĩ, nĩ irĩkũhingũkagĩra, tondũ we Ngai rĩ, nĩwe egũtũma we ũtorie ndũrĩrĩ icio igũkagĩrĩra. Ngai nĩwe ũgũtũma ũtorie andũ acio magũkagĩrĩra, andũ acio matagũtĩaga, andũ acio matakwendagĩra wega. Ngai araria ũhoro wa mũndũ wake ũmwe aitĩrĩirie maguta na akamwenda, atĩ niĩ nĩ niĩ ngũgũtongoria. Mũrata wakwa, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ngai rĩ, kaĩ we ũtangĩtuĩka ũmwe wa kwenda Ngai? Kaĩ ũtangĩtuĩka ũmwe mũitĩrĩrie maguta? Ngai ndagũtue ũmwe ekũnyita guoko agũtongorie, tondũ agũtongoria rĩ, kũrĩa kwĩna irĩma rĩ, kũrĩa kwĩna tũthũngũri rĩ, araiga we nĩwe ekũharagania, nĩgetha mĩrango ĩyo wekĩrĩirwo rĩ, ũgĩkinya Amerika rĩ, ũgĩkinya Germany rĩ, ũgĩkinya bũrũri wa mabũrũri ma diaspora rĩ, ũrĩkoraga kwĩna mĩrango ĩhingũkĩte. Ta thoma ho rĩngĩ barũthi, o rĩngĩ ũguo wathoma. Atĩrĩrĩ, ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa Jehova arera Kurusu, ũrĩa wake mũitĩrĩrie maguta, o ũcio niĩ nyitĩte guoko gwake kwa ũrĩo nĩguo ndoorie ndũrĩrĩ iria irĩ mbere yake, na njaũre athamaki indo ciao cia mbaara, nĩgetha ndĩmũhingũrĩre mĩrango mbere yake, na nĩguo ndakanakore ihingo ihingĩtwo. Haleluya. Atĩ athamaki nĩ makaũrwo indo cia mbaara nĩ tondũ wa mũndũ ũmwe mũitĩrĩrie maguta. Kwaũrwo indo cia mbaara nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ makoragwo mabangĩte gũtũũra marũaga nawe, no ũtana, na makaiga ndũgakinya kĩrathimo-inĩ gĩaku, na makaiga gũtirĩ hĩndĩ ũkehanda. No Bibilia yauga atĩrĩrĩ, Ngai nĩwe ũgatũma athamaki makorwo meyaũrĩte indo cia mbaara icio makũhũraga nacio, ithitũ icio makũigagĩra, mĩthingi ĩyo, mĩrango ĩyo, ihingo icio makũigagĩra. Ngai nĩ agatũma meyaũre nĩgetha mĩrango ĩhingũke. Athamaki acio kana mothamaki mau magiragia ũkinyanĩre, magiragia ihingo ihingũke, magiragia mĩrango ĩhingũke. Ngai araiga atĩrĩrĩ, ona arĩkia kũmaũra indo cia mbara rĩ, we ũgĩkinya Amerika rĩ, we ũgĩkinya UK rĩ, ũgakora mĩrango ĩhingũkĩte. Na nĩkĩo ngwĩraga nĩ wega ũgĩthiĩ nja, na wĩ nja wakinya Kenya, tigĩrĩra nĩ wamenyithia Ngai na kũrutĩra igongona, nĩgetha ũgĩthiĩ ũgakora ihingo ihingũkĩte, mĩrango ĩkahingũhingũkĩra na kũu. Wacoka Kenya rĩ, wĩmenyerere ndũgakorwo naguo tĩri wa Kenya nĩ wakũregire. No nĩ atĩrĩrĩ, acio makuohagĩria, acio matakenagio nĩwe, wahota gũkuma Amerika ũkĩinũka kwanyu, ũgakora kũrĩ andũ marĩ ũthũ nawe. No nĩ atĩrĩrĩ, magakũhingĩra mĩrango, makaiga handũ gũkĩra. No nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩkoraga mĩrango ĩhingũkĩte angĩkorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra. Kũnyitwo guoko nĩ Ngai. Angĩkorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtungatĩra Ngai wĩ mwene na mwĩrĩ waku na indo ciaku, wĩka maũndũ macio rĩ, Ngai witũ nĩ arĩkũhotanagĩra, nĩ arĩgũtongoragia, tondũ we nĩwe ũmwe wake ũrĩa aitĩrĩirie maguta. Na mũndũ mũitĩrĩrie maguta, mũndũ mũnyite na guoko kwa Ngai, ona angĩhũrwo nĩ thũ, ona aigĩrwo mawakiri, ona majaji makũrege, Ngai araiga atĩrĩrĩ, nĩ akohora athamaki indo cia mbara. Thũ ciaku Ngai, ũgĩkinya kĩrathimo-inĩ gĩaku, matharaita ma thũ ciaku matikanakorwo na hinya. Acio me ũganga-inĩ, acio mararagũra ũtukũ na mũthenya nĩ tondũ waku, ũgĩkinya kĩrathimo-inĩ gĩaku matikamenya, tondũ hinya wao wa ngai ciao nĩ ũgakorwo wagĩte hinya, nawe ũkore mĩrango ĩhingũkĩte nĩgetha maũndũ maku matuĩke ma kwagĩrĩra. Njuge Ngai wa muoyo akũrathime na agwĩke maũndũ mega na agũtungatĩre. Njĩtagwo Reverend Maina wa OTC, na nĩ nyendete Ngai, na nĩ njũĩ kiugo kĩu ndaria nĩ gĩgũtuĩka ũteithio kũrĩ mũndũ ũmwe. Njoke ngĩthiĩ kũrĩkia njuge nĩ atĩ no tũrathiĩ na mbere na gwaka kanitha, no ndĩrathiĩ na mbere gũthiũrũrũka ngĩneanaga ndũmĩrĩri, na rĩu tũrathiũrũrũka tũkĩhoyaga. Na rĩndĩ ndĩramenyire andũ me bata na mahoya. Andũ marahoya ĩ, andũ marahoya mũno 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 mũno, na Ngai amũrathime. Na kũrĩa guothe ndathiĩ mũkeyumĩria, mũgoka tũkahoya. We ũranjĩkĩrĩra ngari maguta, Ngai akũrathime. We ũnyendete ũtĩaga ndũmĩrĩri ĩno, Ngai akũrathime. We ũtĩĩte mĩtambo ĩno ya Barũthi wa Thayũ, haha tuonagĩrwo kanya tũkaria kiugo kĩa Ngai, Ngai akũrathimage. Ona we wanatuĩka support thĩinĩ wa studio ĩno, tondũ gũtarĩ support wĩra ũyũ ndũngĩhota gũthiĩ na mbere. We ũsupportaga, we ũkiraga ũkaiga nĩ ngũrathima ndungata ĩrĩa ya Ngai, Ngai akũrathimage na we ndũkanage, tondũ ũrĩa wamũsupport nĩ ekũhota kũrĩha nyũmba ĩno, nĩ ekũhota kũrĩha kũrĩha thitima, nĩ ekũhota kũrĩha maĩ. Nĩ nyonaga gũkũ kũihũrĩte andũ ta 9 arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩno, akahota kũmarĩha. Ona rĩrĩa wathiĩ gũteithia andũ arĩa ũrakĩra na kũrĩa, ũgekĩra ngari maguta. Mũndũ agwĩkĩrĩire maguta, ona wĩ ngari-inĩ ũgũthiĩ ũkĩmũhoyagĩra Ngai. Inyuĩ mũtuĩkaga support, Ngai aromũrathimaga. Kĩrĩa gĩothe ũngĩ support mũndũ wa Ngai nakĩo, ũtũre wĩ mũrathime. We ũkũni support gũthiũrũrũka, Ngai akũrathime. Na twatangatha mũthenya wa mahoya, tondũ rĩu nĩ ndĩraiguithĩka wĩ hakuhĩ mũno mũno mũno. Tũtigweterera atongoria rĩu, tũkwambĩrĩria gwĩka maũndũ o nĩ matũkinyĩre. Tondũ niĩ nĩ njũĩ mahoya maya nĩ megũthingithia bũrũri. Mahoya maya nĩ mekũrehe kĩhonia, na arĩa mekũmarega meterere gũthingithio nĩ Ngai. Njoke ndĩmwĩre mweri 17, na nĩ Barũthi wa Thayũ, Ngai ndiũĩ tũgwĩka atĩa. Niĩ kuma rĩrĩa ndarutire kandi na tũkĩanjia kuga twĩna harambee, hete andũ ana na harambee nĩ ĩkinye. Woi Ngai manjiguĩre tha. Niĩ nĩma ndaingĩrĩire mahoya na nĩ njayagĩra bũrũri mũno, gũthiũrũrũka ũgakora mũthĩ ta rĩu rũciũ ngatinda kũrĩa office, Thursday ndindaga mahoya, Friday ndinde bypass, Saturday ũgakora mwĩ mahoya-inĩ kana ũgakora gwĩ kũndũ wĩna igongona. Nyende kuga atĩrĩrĩ, ona akorwo kandi ciyũrĩte ngari-inĩ, angĩkorwo we wĩ mũthure gũtwakithia kĩgongona mweri 17 wa 11 harĩa Blue Spring Hotel nĩho tũgakorwo, matũteithĩrĩrie. No tũneane kandi na twage mbia, no nĩ njũĩ mũndũ wothe mũcagũre kũndeithĩrĩria gwaka kĩgongona gĩkĩ, nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima, tondũ kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩa mũgambo. Na Ngai akiuga nĩ egũthura andũ arĩa mekũmwakĩra. Angĩkorwo nĩ ũraiguithĩka thĩinĩ waku wĩ mũthure gwaka kĩgongona kĩa Ngai, kwaga gũkorwo nĩ njĩra ĩmwe ya kũnyita ikĩngĩ na ihingo iria igiragia ũkinyanĩre. Gwakĩre Ngai, ũgũre rori ĩmwe ya mũthanga, ũgũre rori ĩmwe ya thimiti, ũgũre mĩcumarĩ, Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ ũgũthiĩ kũnene. Njuge Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega. Koragwo harĩa OTC, harĩa stage-inĩ ya Murang'a, nĩho tũkoragwo mũthenya wa Sunday, hau Koinange, petrol station ya Toto. Kanitha ũcio ũkoragwo na hema nene, nĩho tũkoragwo. Naguo mũthenya wa Wednesday, ngoragwo kũrĩa bypass, ngoragwo kũrĩa Nyamakĩma, building ĩtagwo Moroline House, harĩa ngari cia Naikuru ikuagĩra. Wambate ngoroba ya mũico, na rĩu ũka tene, ona ũngĩhota gũkinya thaa 1 nĩ wega, ũngĩhota gũkinya thinacara no wega, nĩgetha ũgakĩinũka tene. Tondũ harĩa andũ mathirĩra nĩho nyumagĩra. Na tondũ nĩ gũkaga andũ aingĩ, ta rĩu Wednesday twarĩ na andũ aingĩ maimĩte Naikuru, Narok, na ona amwe maumaga thaa 1. Koguo nĩ wega ũke tene. Njoke njuge naguo mũthenya wa Friday, ngoragwo harĩa bypass ya Ruai, umĩte na Kamakis, ũkĩte na Ruai, wĩre andũ acio a matatũ makũige stage ĩtagwo Samata. Waigwo Samata, kĩu kĩbaũ hau nĩ kĩrakuonia kanitha wĩ harĩa mbere mũnene wa ngoroba, ũke hau nĩho ndindaga. Ona ho ũngĩhota gũkinya kuma thaa 1, Ngai nĩ egũkũrathima na agwĩke maũndũ mega. Ndagũcokeria ngatho ageni arĩa mũkoretwo mũgĩtũcerera Sunday, nĩ tũkenete mũno, mũkanyonia wendo, nĩ mũthikagĩrĩria, mũkaigua ndũmĩrĩri na kwenda kiugo gĩakwa. Njuge Ngai amũrathime onawe njerera, ona gũkorwo wĩ mũthĩnjĩri Ngai wa mũndũ, ũcere kanitha-inĩ wake nĩ ũgayaga kĩrathimo. Niĩ ndirakwĩra ũcenjie kanitha, na nĩ njũĩ kwĩna andũ kĩgongona gĩkĩ metereirwo tondũ nĩ memba akĩo, no matirĩ maramenya tondũ kĩrathimo kĩao kĩ handũ harĩkũ, kĩ handũ hau. Njuge Ngai amũrathime na amwĩke wega. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 006 332, 0723 006 332. Wilson Muthondu Ilungu kana Reverend Maina wa OTC. Nĩ marigagwo Maina rĩaumire kũ, Maina nĩ rika, na ndanjirie gwĩtwo ndĩ mũnini, rĩkĩrega gũcenjeka. Rĩu Ngai amũrathime na mwĩke wega, nĩ ndĩmwendete. All right, good. Tũkũrĩkĩria hau. Thengiũ mũno makĩria mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV. Ndirĩ kiugo ona kĩmwe nguongerera gatagatĩ ka macio arĩkia gũkorwo akĩaria na akĩrĩkĩrĩria. Wakwa no gũkũririkania tabarĩra ĩno ĩkũrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center, ngũkũhe namba ciao nĩgetha ũmete 0798 333 000, 0798 333 000, na no wega ona ũngĩkĩaga kũmanyita no ũhũrĩre 0798 008 00, 0798 008 008. Nĩ ngũkũhete ciĩgiĩ Shilo Gardens kũrĩa Juja Athi, na kũrĩa kwĩna mburoti tũrendia 690 cash, installment 790, a deposit of a 200,000 kana 150,000. Na rĩu kĩrĩa ũgwĩka nĩ kũmenya itigarĩte less than 10, koguo nĩ katũrũ kohoro, nĩ kuga tũroiga ũhoro gũkũ na gũkũ nĩ kũndũ ũngĩaka mũciĩ waku wa gũikara, mũciĩ waku wa ritaya. We ũracaragia handũ hega Nairobi Gĩkũyũ-inĩ, handũ ũngĩaka Juja nĩ kũrĩ tũgwaka 0798008008. Na nĩ ngũkwĩrĩte ũhoro wa gaburoti ke harĩa Matu kamwe gatigarĩte ka 400,000. No wanenda Matu na ndũrĩ wona mweke wa kũgũra, ka 400,000 kamwe tu, deposit ciringi 50,000, icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 4. Rĩu no ũnjarĩe kũhĩtũkĩra 0798 008 008. God bless you so much. Ũgĩe na mahinda mega. Bye bye. Hũgũrũrũ-inĩ cia barabara ya Thika Super Highway nĩ rĩingĩrĩro rĩa Juja Town rĩrĩa rĩnyitithanĩtie matũũra maingĩ ma Juja, hamwe namo nĩ Juja Masto, Juja Gacororo, Juja Farm, Juja Athi, ona University ya JKUAT na mangĩ maingĩ. Agĩkũyũ aingĩ nĩ maiguaga ngoro ciao ciganĩire ikĩgũra Juja, kuona nokuo gũtigarĩrĩire tĩri Gĩkũyũ-inĩ, na nĩkĩo Maryland Realtors Limited tũrakũrugũrĩria Shilo Gardens Juja Athi. Nĩ 9.8 km kuma rami na ndagĩka 4 kuma Juja Athi Shopping Center. Ningĩ kwĩna maĩ na thitima. Gũra kashi rĩu gwa thogora wa 690,000 ũrĩhe na mĩeri 2, kana 790,000 ũrĩhe na installment ya mĩeri 4, wĩigĩrĩre deposit ya ciringi 200,000. Thogora ũyũ nĩ title inclusive. Aria na barũthi ũmũthĩ kũgerera 0798 008 008 kana CEO kũgerera 0720 203 721. Maryland title no nginya. Gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga, mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga, o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na ĩhakwo lead oxide, na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria nga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa wa terazo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mabundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terazo na ũbacĩrĩri mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terazo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru Bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000.